Mũgũri ekũthiĩ gwĩka atĩa? Gũtinu gũtinu ekũrĩa kũgũra macani maitũ nĩmo mega, acoke athiĩ kwa andũ arĩa marĩa macani raithi. Rĩu mathiĩ na mbere na kuongererwo goti ũcio, bonus yao noguo ĩkũthiĩ na mbere na kũnyiha. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tukiuma kaunti namba 20 tuhunduke gũkũ kaunti namba 47, nĩ kaunti ya Nairobi. Kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩatanyĩte kũgacĩrithia wonjoria, ũkũria wa iganda hamwe na ũtongoria mũrũngĩrĩru nĩguo kũramata ũkũria wa bũrũri. President wa gatatũ, mũtigairĩ Emilio Stanley Mwai wa Kibaki, arongoreirie bũrũri wambatĩre kuma gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathĩni nginya mabũrũri marĩa magacĩrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩ mũtaratara ũrĩa werekeire kũhingia mĩaka 20 Akenya makĩogerereka kabirũ harĩa harĩ marĩa makinyanĩirio kuma rĩrĩa warugũririo. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake akĩmũrĩka ndeto ĩno na kinyi. We have, under Vision 2030, programmed to create and develop metropolitan regions across the country, namely Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kakamega, Nakuru, Eldoret, Wajir, Garissa, Mandera, and Kitui, Mwingi, Meru. Kũrugũrio gwa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030, kana nĩkĩo kĩnanagio Vision 2030, mĩaka 18 mĩthiru, kwarĩ kĩmũrĩ gĩa kuonereria bũrũri gacĩra ga gũtuĩkanĩria na nĩguo ũgacĩre kĩwonjoria, iganda, ũtungata-inĩ wa mũingĩ, ũtongoria ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki, hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩwehanda ta iganjo kĩrorerwa na rĩa ũthii wa na mbere na ũkinyanĩria. In order to achieve economies of scale as well as rationalize the cost of infrastructure development. President wa ihinda rĩrĩ, Ndagĩtarĩ William Ruto, akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩracũnĩria 20, kĩoneki kĩu kĩa mwaka wa 2030 nĩ gĩkinyanĩirie maingĩ ma marĩa marongoreirio. Hĩndĩ akiuga kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩa marĩa matakinyanĩire. Vision 2030 has brought us this far, but it is approaching its horizon. It has served Kenya well. No ĩ hihi maitho-inĩ ma athathaũria maũndũ megiĩ wonjoria rĩ, bũrũri nĩ ũkinyanĩirie kĩoneki kĩa mwaka wa 2030, arĩ nĩ mĩaka 4 tu mbere ya mwaka wa 2030? Faris Thũmbĩ na ndagĩtarĩ Steve Gachie nĩ athathaũria maũndũ megiĩ mathabu na wonjoria. Kĩoneki kĩa Vision 2030 gĩtikinyanĩire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Bũrũri witũ ũrakũra na gĩcunjĩ kĩa 2.7, nĩyo 2.7, na kĩoneki kĩarĩ gĩcunjĩ gĩa 10%. Bũrũri ũyũ ũrĩ gĩkĩro gĩa gatatũ, no kĩoneki gĩa Vision 2030 yarĩ bũrũri ume gĩkĩro gĩa gatatũ narĩ ũke gĩkĩro gĩa gatagatĩ. Bũrũri harĩ the planning cycles nĩ wagire kũgĩa na ĩrĩa twĩtaga kana kũrũmĩrĩra ĩrĩa twĩtaga the perpetuity model. Tũgĩkĩona thirikari iria ciokire subsequent igĩũka na the Big Four agenda, tũragĩũka the bottom up model of economic development. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kaunti namba 18, ĩno nĩ kaunti ya Nyandarua. Hĩtahĩtano ya gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩthiĩte na mbere kwĩyarĩra, ateti arĩa maramatha gĩturwa kĩu makĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Nĩ thutha wa gavana wa kaunti ĩyo, ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha, kũingĩra kĩama-inĩ kĩu kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa kerĩ wa president Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Angĩ arĩa maranyotera tigiti wa kĩama kĩu harĩ gĩturwa kĩu kĩa ũgavana nĩ minista wa tene wa maĩ Sicily Kariũki, mawokiri Kinyanjui Theuri, oro ũndũ ũmwe na Nderi Ndĩani. Mwandĩki witũ Simon Ngure akĩmũrĩka ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩ arĩa maramereria mata tigiti wa kĩama kĩa DCP. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua kwamũkĩra ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha na ateti angĩ kĩhĩri kĩama-inĩ kĩa DCP kiumia-inĩ gĩkĩ, ũteti wa Nyandarua rĩu waya kũhiũha ona makĩria, kuona ateti angĩ ta wakiri Kinyanjui Theuri, Sicily Kariũki na wakiri Nderi Ndĩani arĩa makoretwo kĩama-inĩ kĩu mararĩ mũhari-inĩ wa mbere kambĩni-inĩ cia DCP Ol Kalou. Ũũ mũingĩ wa Kĩnangobu ũkiuga ũteti wa Nyandarua nĩ ũkũgarũrũka na njĩra nene. Akenire mũno rĩrĩa tũronire amũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũrakena tondũ nĩ tũreyũragia atĩrĩrĩ, atĩ ararũgama na kĩama kĩrĩkũ, na nĩ arutĩte wĩra mũno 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 mũno. Koguo nĩ tũraugaga atĩ ona arutĩte wĩra angĩkorwo ndarĩ na kĩama kĩa DCP tũtikamũthura, no rĩu nĩ aratwĩkĩrire hinya mũno. Tũgacokia ngatho tondũ macukuru maitũ ciana nĩ iranyua ũcũrũ. Ngai akũrathime nĩ wĩra ũcio wambĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũũrĩkia tondũ rĩu wĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrarĩa. Thutha wa kũhumbwo ngũbia ya kĩama kĩa DCP, gavana Kĩarie Badilisha augĩte athamĩire kĩama-inĩ kĩa DCP kumana na wendi wa mũingĩ Nyandarua na ndagũcoka na thutha. I'm here na sirudi nyuma kwa sababu nyinyi mumeongea, watu wa Nyandarua wameongea na wameongea kwa sauti kubwa. Badilisha ahocetie mwĩhoko wake harĩ wĩra ũrĩa arutĩire aikari a Nyandarua gũkinyĩria rĩu. Amwe a aikari makiuga matingĩaga kĩndũ mangĩrahĩra kumana na wathani wake. Haha nĩtũrona thoko, thoko nĩ kũrĩkia ĩrarĩka kũrĩa icagi-inĩ, mabarabara nĩ mega. Niĩ ndĩ ta mũikari wa engineer nĩ ngũcokeria Badilisha ngatho na ndĩmwĩre hau akinyĩire akinyĩre oho, tondũ kĩama gĩkĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrenda, gĩkĩ kĩa DCP kara nĩ ĩno, rĩmbo nĩ ĩno nĩyo tũrenda, na niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ kinathima moto ĩno arehire gũkũ engineer nĩ ĩraruta wĩra. Ta rĩu irahwa ĩhe kũndũ kũrahĩaga na gũkũ kĩanda, na akũhũrĩrwo thimũ ũguo ngari ĩrarĩ hau na ĩrahoria mwaki, kumbe nĩ tũracokia ngatho. Na rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo gũcera mwena wa Kĩnangobu mũthenya wa Kiumia. Aikari marĩ na matanya matiganĩte megiĩ mwerekera wa ũteti mwena wa Nyandarua. Kuma rĩrĩa araingĩrire kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ tũraugire na nĩ ithuĩ tũramwĩrire, ithuĩ mwananchi wa kawaida nĩ ithuĩ tũramwĩrire athiĩ kĩama kĩa DCP nĩ tondũ aikara UDA ndakona gĩtĩ, na mũndũ wothe wĩna UDA Nyandarua ndarĩ gĩtĩ akona thĩinĩ wa Nyandarua County. Koguo nĩ ithuĩ tũrerire Badilisha athiĩ DCP. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre kaunti namba 27 nĩ kaunti ya Uasin Gishu. Thirikari nĩ ĩthingĩtĩtwo ĩgathĩke mĩtaratara ya gũtuithania moritũ marĩa mathiĩte na mbere kũhatĩka Kenya na gũcũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Nĩ mũgambo wa atongoria na aikari kaunti-inĩ ĩyo arĩa moigĩte thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire bũrũri nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, hamwe na ũguo no marenda mũingĩ kũnyita mbaru kĩoneki gĩa President William Ruto harĩ gũthugunda mĩbango ya gũkinyũkithia bũrũri mĩaka 30 yũkĩte. Salome Mũrugi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Uasin Gishu. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ amwe a atongoria na aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ Akenya no maragerera mahinda maritũ kumana na kũritũha kwa ngarama ya ũtũũro, wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marauga atĩ no nginya thirikari ĩtacũkie makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha ĩhote kũmatangĩkĩra. Wananchi wengi wanatarajia kuona hatua za haraka zinazopunguza gharama za maisha, kuongeza nafasi za ajira, kuboresha huduma ya za afya na kuimarisha usalama. Mwisho wa siku, wananchi wataipima serikali kwa utekelezaji wa ahadi hizo na matokeo wanayoyaona katika maisha yao ya kila siku. Na ningĩ thirikari ĩgakorwo ĩthondekete nabathi nyingĩ cia mawĩra nĩguo kũhe mweke andũ a Kenya arĩa aingĩ matarĩ na mawĩra gũkorwo marĩ mawĩra-inĩ. No rĩrĩ, maũndũ macio nginya thaa ici matirĩ marakinyanĩra. Ũguo ihoya rĩakwa nĩ marorwo nĩ maũndũ marĩkũ marĩkĩtie kũhinga marĩa meranĩirwo, na akorwo maũndũ macio matihingĩte rĩ, mambe mahingie macio. Ona kũhana oro ũguo nĩ maroria atongoria kũnyita mbaru President William Ruto kũrĩ mĩbango yake ya thikũ cia hau kabere ĩrĩa marauga yahota gũgateithĩrĩria kuoerera mĩtũrĩre ya Akenya. Kusema kwa kuwa ameongeza ile riwaza ya 30 mpaka 60, hiyo ni ukweli, kwa sababu kuna mambo hayajatekelezeka na lazima yatekelezeke. Sasa yatatekelezwa vipi? Lazima isukumwe tena mbele. Ni umuhimu watu wamuunge mkono, kwa sababu mtu mmoja hawezi kufanya kitu. Taifa ni ya Wakenya, sio tuangalie kila kitu tumwangalie rais. Lazima tumsaidie kutekeleza ndoto yake ambayo itakuwa faida kwa Wakenya. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro rũcinĩ nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke kaunti namba 18 kũrĩa mathukuru ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu kũiga rekondi cia arutwo hamwe na moimĩrĩra ma igeranio nĩ rĩtana rĩa gĩkundi gĩa gũteithĩrĩria arutwo kwagĩrithia mathomo mao arĩa ningĩ matugĩte thukuru cia mũingĩ cia Ruiru na Caragita na mĩtambo ya kompiuta. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Peter Mwangi tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nja ya bũrũri, igoti rĩa Supreme bũrũri-inĩ wa Peru nĩ rĩteanĩirie kĩoho kĩa mĩaka 15 kĩrĩa gĩatũngirio president wa tene wa bũrũri ũcio thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkumia mũtongoria ũcio Ollanta Humala anyitirwo na mahĩtia macio mwaka-inĩ mũthiru na gũikio Kenya mbere ya arekereirio mũthĩ wa ira. Ollanta aramũkĩrirwo nĩ makiri ma arũmĩrĩri ake nja wa njera ya Barbadillo kũrĩa arahũragio ũcũrũ kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Rĩu tũgomane wona ciahanda thaa 2 gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwanjĩrĩria kũ akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ agakora gũtirĩ ũngĩmũteithia akaba kwĩhoka Ngai. Ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa akaba kwĩhoka Ngai. Na mundu nĩarĩ hinya atiagĩra andũ maũthĩ wamũtanaiguaga ndarĩ ahoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Hello. Hello. Hey. Wĩ mwega? Mũno mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcue kuma kwa Inooro ĩ. Ngai my God. Ĩ ngwendaga ũnyitithanie na rĩrĩ na Bansi mũrĩmi. Nĩ wocio. Nĩ atĩa Bansi mũrĩmi? Oh my God. Oh my God. Bansi. No. Nĩ atĩa? Ndĩ mwega mũno. Bansi wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ wa Lazojet. Atĩ wa Lazojet? Ĩĩ. Wa Lazojet nĩ kũrĩa Kĩeni? Harĩa Mũnyũ? Harĩa Mũnyũ. Ĩĩ. Mũnyũ nĩ taũni ĩrĩa ĩnguhĩrĩirie. Atĩ? Nĩ taũni ĩrĩa ĩnguhĩrĩirie. O kwoguo hanyu taũni ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie nĩ Mũnyũ? Nĩ Mũnyũ, itũũra rĩtagwo Judea. Judea? Hanyu nĩ hau Judea? Ĩĩ. Na harĩ handũ njĩrĩgĩte ha mũndũ warĩ mũrĩmi mũno ng'ombe mũthuri ũikangĩtie matukũ ĩ. Ndiũ kana nĩ wamũiguire? Reke njuge ndiamũiguire, no ũngĩnjĩra rĩtwa no ndĩmũmenye. No njage kũririkana rĩtwa. Hanyu nĩ Judea? Ĩĩ. Rĩu Judea mwahetire ũguo ma nĩkĩ tondũ he mũtumia warĩ mwene itũũra rĩu yakirwo brot wetagwo Jude. Ĩĩ. Koguo andũ ake magĩtũũra makĩrĩta Judea. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Bansi ingĩũka Judea rĩ, ingĩũria ũ? Ũngĩũria o Bansi nĩ njũĩkaine ũguo. O Bansi, njũrie Bansi ũrĩkũ? Bansi wa mũrĩmi. Bansi wa mũrĩmi. O koguo ingĩũria Bansi wa mũrĩmi ũrĩa wĩkaga atĩa? Niĩ no kũrĩma nĩmaga. Nĩ kũrĩma ũrĩmaga? O Bansi wa mũrĩmi. Mũrĩmi nake nũ? Mũthuri wakwa. Ekaga atĩa mũrĩmi? Nake rĩu tũrarĩma o nake. Hau nĩ ngũka mũgambo ũngĩkorwo nĩ Bansi wa mũrĩmi ũhikĩtio nĩ mũrĩmi hena ũrĩmi kana nĩ kũrĩma rĩma nĩ mumũkanĩtie kana nĩ mũtirĩkĩtie? Nĩ tũgeragia nokĩo tũthiaga tũkĩgeragia kuongongerera. Rĩu Bansi rĩ, Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ cheza cheza nĩ ũiguĩte? Mm. Nĩ ũgeririe? Ĩĩ. Thaa cigana? Kĩndũ thinacara na ndagĩũka kũrũgama. Ĩtana ithaa rĩa thaa 11. Thinacara ndĩgũkinyĩte? Ndĩgũkinyĩte. Na nĩ ũgeretie rĩngĩ? Aca, riuma rĩa mbere no ũrĩa njiguire ngoro ĩkĩenda tondũ ngũigua hinyĩrĩrĩkĩte nĩ kaũndũ karĩ ho. Ũrauga ndũgeretie rĩngĩ? Niĩ ndigeretie rĩngĩ, nĩ rĩa mbere. Ũi, tamaka bansi ũngĩrora thimũ-inĩ yaku rĩ, wĩna ciringi 250,000. Oh my God. Oh my God, Ngai, thank you. Bansi. Oh, yo. We wĩ wa Ngai, tamaka. Nĩ ma ndĩ wa Ngai 250,000. na ndandiganagĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũthiaga kanitha kana nĩ rĩngĩ nĩ mathitũka? Mhm, nĩ ndĩ wa kanitha. Oh, wĩ mũndũ wa kanitha? Ndĩ wa kanitha, ndĩ wa Women's Guild na ndĩ na dikoni. Atĩ? Ndĩ dikoni kanitha witũ na share ndĩ wa Women's Guild. E, tondũ kanitha wanyu nĩ ũrĩkũ? Ĩtagwo PCA wa Razojet Church, Kĩmahũri Parish. Oh, wĩ wa PCA? Mm. Eh, wa Razojet? Mm. Rĩu rũciũ ta monie message ũmere atĩrĩrĩ, we wĩ wa Ngai na ũretire Ngai Nĩma. na arakũigua. Nĩma. Na ũramũkĩra 250,000. Oh my God. Thank you. Rĩu geithia mũndũ ũmwe. Ĩno ngeithirie mũthuri wakwa tondũ nĩo ndĩ nake haha. E hau? Ĩ, arĩ haha. Ta reke njarie nake nĩgetha ndĩmwĩtĩrie rĩrĩ. Ĩ. Wahota kwaga kũmuna, ndĩramwĩtĩria 10 o rĩu. No mwaka ũcio. Ĩĩ, ta reke njarie nake. Halo. Kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno bwana Mũchoe. Rĩu mũrĩmi rĩ, Ĩĩ. eh, nĩ wamenya mũtumia nĩ atobora? Ndaigua ngĩmwĩra. Ena 250 ĩ. Na nĩ ndagwĩtĩria 10 tondũ wahota gũkũthiora. Gaca na ngĩthiora. Ah, no nginya aheko. Ai ai ai, no nginya nengere. Ũrauga ndangĩkwanũra? Ndangĩndũgia. Eh. She's a good lady. Ĩĩ. Ĩĩ mũno. Na rĩu we nĩ ũgeragia tondũ nĩ waigua we nĩ andũ arĩa mũnyaka? Ai, rĩu nĩ ngũgeria. Ĩĩ. I will follow suit. Ĩĩ. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ bwana Mũchoe. Nĩ wega, geithia andũ erĩ bwana mũrĩmi onawe mamenye nĩwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Wamba ndĩmũgeithie arĩ o haha Banzo wakwa wa mũrĩmi. Yes. Njoke ngeithie mũirĩtu wakwa wĩtagwo Miriam Nyawĩra arĩ Karatina. Ĩhĩ. Na ngeithie mwanake wakwa wĩtagwo Kevin Gĩkandi na twana twake arĩ o Keno. Ĩĩ. Ĩĩ, na ngeithie maĩ matha arĩ o kũrĩa gwĩtagwo Itũndũ Mathĩra. Ĩĩ, arĩ kũrĩa Itũndũ. Ĩĩ. Nĩ hega mũno. Ĩĩ. Asante sana. Ah, thanks so much. Asante sana. Nĩ ciagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nĩ kũndũ ngũmenya no ndirakĩmenya hau Judea, nĩ itũra rĩa Judea. Eh, Ngai arokũrathima. Rĩu Saturday ndĩrerwo nĩ ũhoro mũnene twahota gũgakũngũĩra na nuthu mirioni, koguo wĩharĩrie wega, eh, nĩgetha hi Saturday ongorwo nĩguo, eh, nĩ ngakorwo ngĩkwĩra mũthenya wa Jumamothi. No imagine ma atĩ ũcio rĩu nĩ amũkĩra ciake. Anyway, good morning. Nĩ ndĩ cihanda thaa 1:26 thutha wa ndũmĩrĩri irĩ haha Wandaro nake nĩ agũkorwo tũkĩnyitanĩra. Good morning. Mkate asilili. O muthenya nĩ tũtuaga matua megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ, matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white, ũthondeketwo na ũbacĩrĩri, hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ. Naguo wa Asili Wholemeal ndũkoragwo na cukari, na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festive, dedicated to quality. Mũregani. Mũrega akĩrwo ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. We kiburo guku andu matiagiaka muno. Ta rora nyumba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa, ĩrĩa ĩrĩ o hau rubu ĩna rangi ũrĩa, ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca, nyumba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rubu ya Covermax. Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyumba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno. Nĩ yakwa ĩyo. Atia we? Ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rubu ũramenya nĩ ĩgũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Mũrega akĩrwo ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Subukia. Eno Nairobi. Aya hiki. Aya. Wasubu. Rwĩtagwo Bakũri. Bakũri rũinĩtwo nĩ Wasubu Franco, na nĩ wega mũno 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 mũno. Wasubu Franco agĩtũinĩra rwĩmbo rũrũ, ngũmenyithia atĩ ndũgakorwo hihi wahota gũkorwo ũgĩtega na njĩra ya mũthemba ũyũ na mburoti ikĩrĩ kuo. Nĩ harĩa mwena wa Malindi. We wanathiĩ Malindi rĩ, nĩ harĩ handũ harĩa hetagwo Mambrui Sand Dunes, kũrĩa andũ njiguaga makĩheta Dubai kana kĩndũ ta kĩu, Dubai ndogo. Hau niho gũkora mburoti cia mwanya mũno, na nĩ cia kambuni ya PIMC. Mburoti ici nĩ igaĩtwo gĩcunjĩ kĩa an eighth of an acre, na nĩ 249,000, 249,000. Nĩ harĩa Malindi. Nĩ ũndũ waku we rĩrĩa ũkaritaya ũgakorwo nĩ ũrenda gũgakorwo ũgĩikara kũndũ kwĩna ũrugarĩ wega, ũgakorwo nĩ ũrenda kuona rũĩ rwa Athi rũkĩitĩrĩra, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Namba yao nĩyo ndĩrenda ũkũne wandĩke nĩgetha ũmahũrĩre. Hau hangĩ ndigũĩ ũtiga nao 0140 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. Wona wahũra thimũ ĩyo nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na PIMC magũtarĩrie wega ũhoro wĩgiĩ mburoti irĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ mwena wa Malindi. Subukia. Eno Nairobi. Aya hiki. Aya. Wasubu. Masumbu ndoiga ndĩario gatene baba na maitũ ndoiga mũnjohere nĩ mwanjerire no mũtimenyaga nĩndĩ wonje wĩtagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wambire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wambire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũri bakũria ikĩkuagĩra mbeceni mbeceni ikĩkwenyũra mĩhuko ya arũme nguo na marima bakũri bakũria ikĩkuagĩra mbeceni mbeceni ikĩkwenyũra. Samua Samtek iko shida. Aya hiki rekafio baba reke ngũrie wĩ mũndũrũme onawe wĩ maitho nĩwe onera wĩike iratũ-inĩ ici cia mũrũguo ũtue cira ũyũ na werethe mami kiricitũ ndĩagwo kamuru kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara kiricitũ ndĩagwo kamuru kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũri bakũria ikĩkuagĩra mbeceni mbeceni ikĩkwenyũra mĩhuko ya arũme nguo na marima bakũri bakũria ikĩkuagĩra mbeceni mbeceni ikĩkwenyũra. Jogona mtokanati nĩũmonaga raini ĩyo ya zima. Haya Mavela Sidika njĩrĩgĩte gũkomba ikũmi ũtukũ cia kũrĩha randiro ndigĩkaba ngĩikũrũkĩrĩra harĩa mirema kĩona mũhiki ũhana riũa ũtukũ ndonyithaka mata iria cia wa igũrũ ngĩthiĩ kwa mũrĩithi mbiba ndionaga ndonyithaka mata iria cia wa igũrũ ngĩthiĩ kwa mũrĩithi mbiba ndionaga aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũri bakũria ikĩkuagĩra mbeceni mbeceni ikĩkwenyũra mĩhuko ya arũme nguo na marima bakũri bakũria ikĩkuagĩra mbeceni mbeceni ikĩkwenyũra. Mũtonyi nĩ marũ rwĩtagwo bakũri bakũri no nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka kuma ithaa rĩa thaa ithatũ nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno makĩria no nĩ wega ningĩ nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ buroti na ndĩrakũmenyithia ũhoro wĩgiĩ buroti iria irĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi nĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ũngiuma Malindi ũthiathiĩte hau mbere nĩ ũgũkora handũ hetagwo Mabrui Sand Dunes nĩho andũ metaga Dubai Dogo kũu nĩ ũgũkora nĩ ũgũthiĩ ũtwarithie tũtuthi kũu wega mũno ũkenerere wega mũno ũcoke ũkore nĩ hakĩrĩ bichi njega mũno na hau niho harĩa mbere niho rũĩ rũrũ rwĩtagwo Athi rũingagĩrĩra rũkaingĩra thĩinĩ wa Indian Ocean. Nĩ kũndũ kwega mũno gũkũ nĩkuo kwĩna buroti ici na buroti an eighth of an acre nĩ 249,000. Ndauga ngũhe ndeto ĩno nĩgetha hau hangĩ niĩ wĩbange tondũ we wendaga buroti gĩcũa-inĩ nĩ ndakwĩrĩra irĩ harĩa mwena wa Malindi na we ũthiĩte na hau Malindi na harĩa Mabrui. Rĩu namba yao nĩgetha ngũtige nayo nĩ 07 sorry namba yao andĩka 0140 0140 99 99 10 0140 99 99 10. Wona weka ũguo Nĩ ndagĩkorwo ndakũhe namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na PIMC nĩgetha rĩu hau hangĩ mũkorwo mũkĩmenya nĩ atĩa. Good morning. Rĩu irĩ gũgĩkinya thaa icio nĩ wega thiĩ na mbere na kwĩra maũndũ no marathiĩ na mbere makĩrĩ oro mega gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM na rwĩmbo rwĩ haha rĩu twaigua oro hanini nĩguo tũgũcoka tũnyitanĩre na Wandaro na twakĩnyitanĩra nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ magĩtiganĩte na nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Ndĩrenda rwĩmbo rwĩtagwo yes nĩruo rũrũ nĩndaruona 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 rĩu thutha wa rwĩmbo rũrũ ona no kĩbungo kĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩthahũra ũndũ wothe tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno thutha wa ndagĩka nini tũnyitanĩre na mũkũrinũ tũnyitanĩre na mwarimũ tũnyitanĩre na mũtarani ũgwĩtwo Wandaro. Rwĩtagwo ũira na umbũri na ti kwĩhorerithia kũrĩ andũ by the way mehorerithagia ndiũ kana Wandaro kũhonoka na kũruta ũira nĩ kwĩnyihia nginya handũ hatarĩ ho kana ndũĩ harĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũguo acoketie moko na thutha kana no gũtuĩka we wĩ mũndũ ũrĩa we no nĩ ũra ndiũ kana nĩ wonaga mũndũ ũkona rĩu nĩ enyihirie makĩria. Rĩu ũngĩthikĩrĩria chorus ĩyo tathaka chorus ĩyo yothe tathaka chorus ĩyo yothe ũigue. Nĩkũhonokio honoketio ona ti kwĩyugithia na ti gwĩtua ona ti ũhinga na kwĩhorerithia niĩ ti kwĩhanania ona ningĩ ti kwĩgerekania. Yes. Ndeto nĩyo ta mĩtaũre tondũ rĩu ndĩ nyama-inĩ ta mĩtaũre wĩ roho-inĩ. Ndĩ roho-inĩ. Rĩu ndĩkĩreke nyambe ngeithie mũthikĩrĩria. Nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ anjetereire. Nĩguo. Na niĩ no ngĩmwetereire. Yes. Tondũ mũcemanio nĩ wa andũ erĩ. Nĩguo. Ĩĩ mũndũ ũyũ wagĩũka na ũyũ wakorwo. Nĩguo thoko nĩ mũgomano mĩtitũ nĩyo mĩtĩ. Ĩĩ ciyũraga macakũ nĩ kwehanĩrĩra. Yes yes. Ĩĩ cingĩthiĩ ciothe itingĩiganĩra. Ĩĩ ni nayo kanitha nĩ andũ. Ĩĩ kanitha nĩ andũ. Na kanitha ti andũ aingĩ. Nĩ erĩ kana atatũ magomanĩte rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ. Yes. Rwĩmbo rũu ndakĩinire ngiuga ti kwĩha ti ũhinga na ti kwĩhorerithia tondũ andũ aingĩ mũno nĩ marĩ maũndũ macio ma kwĩgerekania na gũkwĩhorerithia. Ona Bishop wa Rũkemi he rwĩmbo-inĩ akauga atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ nĩ thĩna warĩ naguo ndwarĩ witũ. Ĩni nĩ thĩna warĩ naguo nĩ thĩna wa gũtuĩte mũhoreri. Harĩa thĩna wa gũthirĩire ũhoreri waku wathirĩire oro hau. Ĩĩ akauga githĩ ti kũhonoka we wahonokete nĩ thĩna warĩ naguo tugage nĩ ũthingu. Yes. Ĩĩ ni tondũ ndũrĩ mũndũ mũthingu nĩgetha one gĩa kũrĩa. No enyihie na eke maũndũ maingĩ mũno. Yes. Ona he mũtumia wĩtagwo Rose wa Father. Atwĩraga andũ arĩa wonaga marĩ ahonoku aingĩ mahonokete na itũmi mwanya mwanya. Atĩ we nĩ ahonokete one gĩa kũrĩa. Ĩĩ ni tondũ rĩu ahonoka rĩ nĩ oirwo nĩ kanitha fulani akĩanjia gũikaraga hau kanitha-inĩ ũcio onage gĩa kũrĩa na gwa gũikara ategũ-struggle. O arĩ ta nĩ tuge nĩ andĩkwo kũhata kana secretary kana mawĩra marĩa mangĩ. Rĩu ndũĩ ona kanitha ndũngĩenda gũte mũirĩtu ũyũ ũrahonokire ndagathiĩ nakuo acemanie na majangiri. Ĩĩ ni rĩu agakĩigwo hau kanitha-inĩ mũirĩtu ũyũ ũrahonokire. Oho akona kĩndũ angĩrĩa. Akona gwa gũikara na akona gĩa kũrĩa. Ĩĩ ni wamwĩra amenye ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ. Kamũira menye harĩa aroretio nĩ mũtũrĩre. Kamũira menye ikinya rĩu rĩngĩ rĩ. Yes. Agakĩamba kũhonoka. Otherwise nĩ ngũmicĩte mũno mũno mwarimũ Mũcwe. It has been 2 weeks. Nĩguo. Nĩ ngũgĩcokia ngatho mwathani atũma tũkĩonane rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũtararĩ kuo rĩ. Yes. Nĩ kũrĩ maũndũ marakorirwo makiumĩra. Watigĩte tũrĩ andũ rĩu woka twĩ hiti. We nau. Niĩ nawe. Ũkĩaria ũguo rũthiomi rũtige. O nĩ ũtarakĩmenyaga. Niĩ rĩ, niĩ mwarimũ Mũcwe rĩ, ndituĩkaga kĩrĩa andũ marenda. Niĩ nduĩkaga kĩrĩa niĩ mwene ndombirwo nĩ Ngai nduĩke na kĩrĩa niĩ mwene ndĩretua. Niĩ nawe na mũndũ ũgwĩtwo Wanjaũ waku Rivers na matharau na acio angĩ othe Kamau Aranet ona Kamau ndagĩtarĩ Kamau Aranet ndagĩtarĩ Kĩbico mwarimũ Njagoni Paulo Kĩbico Paulo Kĩbico Ng'ang'a wa Njoroge Mkombozi ithuĩ twĩ hiti nginya mũrĩithi wa Kang'ara nĩ hiti nĩguo twerirwo na gũtirĩ mũndũ ũracũnga mũhera. Nĩ nyonete nyĩmbo nyingĩ mũno itungĩtwo irainwo nĩ hiti. Yes. Hiti we ũkona hiti ĩkĩina rwĩmbo tondũ nao andũ aitũ nĩ very creative. Nakuo ndĩraiguire andũ makiuga mwaka wa hiti ndũhoyanagwo rigi. Na tondũ nĩ twaingĩra mwaka wa hiti no by the way next ũmũthĩ nĩ mweri wa kanana. Yes. Mweri ũcio ũngĩ wa kanana. Mweri 10. Nĩ makamenya twĩ hiti. No hiti ndĩiguagĩra tha. Ĩndĩrĩ tha. Kwoguo rĩu. Na nĩ nyonaga hiti ĩgĩtunya mũrũthi nyama. Hiti irĩ kũbangana wega igakorwo na ũrũmwe rĩ. Ona mũrũthi ti kĩndũ harĩ cio. Hiti ngĩonaga igĩtunya nyama. Kwoguo kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũrũmwe wa hiti na nĩgetha magakĩmenya. Rĩu kũrĩ maũndũ maingĩ marahanĩkire. Ndirĩ hiti rĩ. Wĩ hiti by the way hingo ciothe reke ngwĩre ũngĩtuĩkaga o kĩrĩa gĩothe andũ magwĩta rĩ o kĩrĩa gĩothe andũ magwĩta ũgatuĩka no kandimĩti rĩ nĩ ũrĩtonywo nĩ roho wa kĩndũ kĩu. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega rĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya na ũkaregaga maũndũ mamwe especially things being said by people who are in authority. Na kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ na ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ twakorirwo twagĩa na kohotani kega mũno harĩa Karau. Karau nĩ ndatigĩrire na tũkĩmacokeria ngatho nawe. Bas nĩ kũrĩ andũ marauga nĩgetha kũhumbĩra ndeto ĩyo rĩ nĩkĩo tũretirwo hiti nĩgetha twambe rĩu kamũira twĩcirie wa hiti twambe tũriganĩrwo nĩ ũhotani ũrĩkũ. Ũrĩa wa kũrĩa Karau. Ũrĩa wa Karau. Okay. No rĩu tũtigũkiuga ũndũ. No harĩ kaũndũ ingĩenda ũrore wone atĩrĩrĩ. Ira rĩ iyo nĩ harĩ ira hwaĩ ndĩronaga Citizen TV mũndũ akanyitwo mĩgwate rĩu nĩwamenya nĩ kwagĩire ma CCTV maingĩ mũno harĩa mũrorongo ũgataimwo nĩ mũndũ ironanagia ciĩna hinya igaikia ngari-inĩ na ũgathiĩ. Oro kiumia gĩkĩ rĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake ũranyitirwo ũrekĩrwo ngari-inĩ aratwarwo nginya bengi-inĩ arute mbia nake karani wa bengi arahenerio nĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũmwe wa arĩa maranyitirwo rĩ na no gũkũ haha Gĩthũrai mũndũ ũmwe wa arĩa maranyitirwo rĩ araugire mararĩ atano na nĩma mararĩ atano na ũmwe nĩ deputy OCS na maabithaa atatũ a birithi. Macio akĩrĩ mo magoons marĩa maranyamaria bũrũri ũyũ. Na goon kũratuĩka atiga nĩ engineer nĩwe ũratuĩka nĩ guni. Engineer ũyũ wa siasa rĩ nĩwe ũtuĩkaga nĩ guni ĩrĩa nene. Nĩwe araugire we nĩwe engineer wa siasa aya angĩ nĩ mabundi tondũ kũrĩ mũndũ ũraugĩte nĩ bundi nake arauga nĩ engineer rĩu kũratuĩka engineer nĩwe guni. No rĩu rĩ twarora hatuĩta bũrũri ũngĩkorwo nĩguo kũrathiĩ. Tũgwĩkĩra bũrũri ũyũ hatĩka-inĩ nene mũno kwanja tũrorete rĩu mwaka wa siasa na tũgũkinya handũ rĩu nginya andũ metigĩrage kumĩra gũthiĩ gũikia kura ona kũhũra biacara. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa andũ mangĩendwo mũno. Tũronire na haha Rwaka mũthenya ũngĩ mĩkora ĩtonyete handũ ĩgatunya andũ saluni mbeca na ĩkoima na ndĩramaka o ũguo na makaingĩra gatuthi na magethiĩra nĩgetha mũndũ ũcio wa nduthi akamenya atĩ hau hena 100,000 atonye o erĩ Aramenyete naki. You see? No nĩ kuona thirikari nĩ yagĩrĩirwo of all the other things ĩtarĩ na siasa tondũ rũhonge rũrũ rwa birithi rũtikwenda gũtwarithio na njĩra ya siasa. Na ndĩreciria ona mũnene wa birithi nĩwe ũkĩrĩ na thĩna nĩ gũkwendwo ũgitĩri ũkorwo ũrĩ 100%. Ona vision ici tũrerwo atĩ no cioneke rĩ gũtarĩ ũgitĩri tũtangĩgĩthiĩ handũ. Nona rĩu nĩ twathiĩ beyond ona tũtakinyĩte. Nĩ twathiĩ beyond vision 2030 ona tũtakinyĩte 2030. Tũtakinyanĩirie 2030 rĩu nĩ twathiĩ beyond. No nĩ wega mũthomi mũgĩkagia maitho kabere tũtirĩ na thĩna na ũhoro ũcio ũngĩkorwo gũka no gĩtũgune no tuĩke ũteithio ithuĩ tũngĩenda ũrĩa tũgũteithĩka. No no wega kũririkana ithuĩ no ithuĩ twarĩ o kuona no ithuĩ aya nĩ twarĩ twĩkĩrwo mbia mũhuko. Kwarĩ no ithuĩ aya atĩ rĩu dynasty nĩ ciathira. Rĩu nĩ athĩni mekĩrwo mbia mĩhuko. Nĩ hasora nĩ hasora. Tũthĩnĩte kwĩ mbere ĩyo. No rĩu korwo no nĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwenda kũrorwo. Nĩ ũkwenda kũrorwo na ngo njega tondũ ta rĩu ogo vision ĩno tondũ ĩratuĩkire tũmĩarĩrĩrie na nĩ njũĩ yaumĩra onawe nĩ tũkamĩarĩrĩria nawe rĩ. No nginya harĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna nĩ ũmũiguĩte ũyũ wana gũkũ. Mimi ndiye Sifuna. Yes. Nĩ ndĩraiguĩte akĩũria atĩrĩrĩ Mũmbaruya rĩ akwambatia ngũkũ atĩa buro namba 17. Oh, thĩinĩ wa nyũmba ici cia ici nyũmba itamenyekaga niĩ hakwa ndiciũĩ ndicimenyaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Nake president arauga rĩu ũngĩkorwo andũ makwagio na ũrimũ wa mũthemba ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri. Nĩguo araugire. Na niĩ reke ngwĩre okorwo rĩu nĩgetha tũthiĩ vision ĩyo nĩ tũkwenda twĩcirie na njĩra njega mũno. Sifuna rĩ araugire ngũkũ ndĩkwambata kũu ndĩgũthiĩ 17th floor. Na areraga president atĩrĩrĩ setup ya mũafrika rĩ na nĩyo tũrĩ aingĩ icagi-inĩ nĩ ta 70% rĩ ndĩraingĩrana na nyũmba ici tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa mũafrika aikaraga agaka kanyũmba gake hau nĩho arĩ na ngũkũ nĩyo economy yake agaka kĩaga hau harĩ na gathumu na kabiogas akonaga kamwaki ĩyo nĩyo setup yake na agakũria tũindo tũrĩa arekũrĩria. Rĩu nĩ handũ ha kũmũhe setup yake rĩ woka kũmũrehere iũndũ itaraingĩrana na maica make. Rĩu gũgakĩriga no wĩ right na setup yakwa rĩ na social setup. Yes. Ndĩrĩ na maũndũ ĩretĩkĩria maya ma mĩthemba ĩno. Anyway reke twetere tondũ vision ĩno nĩ ĩkwenda yarĩrĩrio na niĩ no njuge wega. Rĩu ĩretirwo atĩ ĩno njerũ ĩno ĩrarĩ ĩtuĩke 2060. Engineer aramĩgweta mbere ĩrathario rĩu ndĩrĩ ĩretwo beyond 2030. Ona ndĩrĩ raheo rĩtwa tondũ no nĩ yatuĩkire nĩ yarĩ ĩtuĩke 2060. Engineer akĩmĩikara mbere rĩu nake bundi akiuga nĩ beyond 2030 no nĩ tũkũmenya nĩ nakũ. Bũrũri ũyũ witũ ũkoragwo wĩ very interesting. Tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ athondeka kĩũndũ kĩa bĩrũ rĩ ethaga kĩngĩ gĩa gũkaunta kĩrĩa kĩngĩ. Akenda kĩerũ gĩa kũringa kĩrĩa gĩkũrũ. Gĩa kũringa kĩrĩa gĩkũrũ. O tondũ tũrarĩ na ĩno ya kĩrĩa kĩa kũingĩrana. Ĩĩ ni bottom up. Ona harĩ ĩngĩ yetagwo rĩrĩ Singapore. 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 No by the way mwarimu ũcio nĩtũtigane na maũndũ mau. Reke ngwĩre nĩ ũkuona ũguo president aroigire tũgũ stress mũkenya korwo no gũikarwo thĩ wega rĩ kuoywo vision ĩno yarĩ ya bũrũri wĩtagwo Vietnam. Ona tũtingĩnina nginya mĩaka 5 tũtambatĩte. Nĩigua maũndũ macio mothe twĩragwo maũndũ macio mothe ma bottom up hasura huirubaru rĩu ningĩ Singapore beyond vision 2030 iũndũ icio ciothe mwarimũ mũcio rĩ nĩ iũndũ cosmetic. Kenya kĩndũ kĩrĩa gĩatũra gĩtũnyamaragia thũ ĩrĩa nene ya mũkenya nĩ ungumania. Tũthondeke 100 billionaires tũthondeke 50 tũthondeke 60 million poor people athĩni milioni 60 na mabilionea 100. Ũcio nĩguo ungumania. Niĩ onako no manjĩre atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngũ implement maũndũ mothe ndĩ ta mũtongoria rĩ, gũkũ ũtangĩkĩnina mwaka gũtagĩrĩte, tondũ ingĩamba gũthiĩ harĩa Manyani, nĩwona Manyani harĩa harĩa harĩ mĩrũthi ĩrĩa yarĩaga comba ũrĩa wakaga reri, njake njera njega na nyũmba njega mũno cia majaji hau. Wanyitwo na ungumania, na nĩ ungumania ũrakĩra ciringi mirioni, nĩ tondũ rĩu tũgũtuĩka nĩ anga nĩ mũborithi wanengere 50 na nĩwe ũgwĩtirie kũnyita thigari cia ungumania wa ciringi kĩa hinya na nĩ gwĩtietirio. Wanyitwo tondũ aya othe nĩ mĩitu ĩrĩa mĩũru biũ ya mbia rĩ, ũracirĩra kũu, na wacirĩra kũu ũrohwo kũu wenda kuma uma ingĩra mũtitũ ũcemanie na nyamũ. Kenya nzima ĩkuma mũiguarĩire gwake. Mũcue rĩu kuma hau rĩ egũgĩthondeka mĩrũthi ya andũ ĩraria Gĩkũyũ ĩrerana reke yoke tũmũtambu. Nĩ ũkuona bũrũri ũcio aragwetaga wa Vietnam, bũrũri wa Vietnam mwaka wa 2000 na ngũkũhe ũhoro wa ma, Kenya nĩ yarutaga kahũa kaingĩ kũũkĩra Vietnam. Ũmũthĩ tũraria nawe nĩguo namba 2 kũruta kahũa thĩinĩ wa thĩ. Wa identify atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma bũrũri ũkũre, makiuga nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo export oriented agriculture, na mehũnie. Macagũrire indo igĩrĩ tu, mũcere na kahũa, na makĩanjia hatarĩ itherũ. Ta rĩu ithuĩ tũngiuga nĩ kahũa kaĩ ona mĩaka ĩtangĩthira 5, mũndũ wothe mbeũ njĩthĩ nĩ ahũrwo kwa yuthi, mĩgũnda ĩrĩa ĩkuo atũrĩinwo, na nginya aya mũndũ ũkũhota mĩaka 5 tũngĩkorwo twĩ kũndũ kũnene mũno. Andũ arĩa me njera matige gũikara idle, othe marorio mĩgũnda ya thirikari makarĩme ya kahũa, na in fact ona mbeca iria makuma nacio kũu nĩgetha makauma meteithie rĩ, makaneo. Nĩona njugaga atĩrĩ mwarimũ Mũcue, yes, ngwĩraga thirikari ũrĩa ĩtekĩte no ũrĩa ĩtangĩenda, tondũ niĩ nawe he maũndũ tũngĩenda gwĩka tũremwo tondũ tũtirĩ na resources. Nĩkĩ thirikari yagaga? Thirikari ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ. Thirikari ĩngiuga nĩ kũnina ungumania mwarimũ Mũcue, yuge mũndũ wothe anyitwo na ungumania arĩohagwo maica. Yes. Na wohwo maica ndwathiĩ gũikara idle. Yes. Na gũkũ guo tuonaga mĩgũnda na gũkũ guo mĩnene kũrĩa nginya gũikagio kura, tũragie kana andũ marĩtaragwo na kilomita kana nĩ andũ maratarwo rĩ. Yes. Thirikari ndĩoe mĩgũnda ĩyo idle, ndĩmĩgũthe, ndĩmĩke irrigation, andũ acio me njera mwarimũ Mũcue matirorio na kũu, mathiĩ makarĩme na kũu irio cia thirikari. Wone twanjia ku export irio mwarimũ Mũcue, na mũndũ wothe agũthwo na corruption, rĩrĩa watuĩka wĩ guilty immediately ũkamenya wĩ ũhoro waku nĩ maica, kũgũtirĩ kuma indo icio ũraiyĩte ciothe igũcoka gwĩ thirikari ĩkonjorithie nawe ũgathiĩ maica. Ndĩrenda gũkwĩra gũtikuohwo andũ 10 ũtonete andũ manjia gũcokia voluntarily. Ona ungumania ũkwenda rĩrĩ ũguo ũrauga, ona ũtohetwo amba ũcokie. Yes. Ĩ tondũ ona mawatho mamwe ma Kenya rĩngĩ nĩ mandicaga, tondũ ta rĩu ũngĩnyitwo ũiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ, ũgũcirithia arĩ criminal na mũndũ ũrĩa ndanacokerio. Ĩni. Koguo mũndũ ũrĩa nĩagĩrĩirwo okorwo nĩ bũrũri wambe ũcokerie kana kĩndũ ta kĩu tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ thĩna wĩha? Yes. Nĩ hiti iracirithia hiti iria ingĩ. No hiti iracirithia hiti iria ingĩ. Harĩ gũkinya haha hiti reke twambe tũikĩrie hanini, twambe tũikĩrie hanini nĩgetha nyambe ngũtware kũrĩa mwena wa Malindi. Na kũrĩa mwena wa Malindi ndĩragũtwara kũ? Ndĩragũtwara harĩa hakuhĩ na Mabrui, Mabrui Sand Dunes, harĩa nĩho hetagwo Dubai Dogo, nĩ mũndũ ũrĩa wahathiĩ nĩ handũ hega mũno. Hau nĩho gũkora buroti cia PIMC. Buroti cigayanĩtio eighth of an acre, na ĩmwe ĩrendio 249,000, nĩ 249,000. Rĩu ũngĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mabrui, we kũrĩa wanakorwo nĩ ũrakorwo ũngĩhĩngĩcĩka mũno nĩ heho, na nĩ andũ aingĩ manahĩngĩcĩka nĩ heho rĩngĩ ũrĩ Nyandarũa, ũngĩthiĩ Mabrui hau ũkũrũ-inĩ ũikarage kaburoti-inĩ kũu kũrĩ ũrugarĩ mũiganu, nĩ kũndũ kũ nĩ kũndũ ũrĩroragĩra iria onawe ũgakena. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũgũtũma kuo, na namba yao nĩ 0140 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. Good morning. Rĩu ũmũthĩ twĩ hawa Ndaro. Very good. Yes. Rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ ĩ. Na ira ndĩrarĩ handũ harĩa Kabati. Yes. No Keno. Ndĩrarĩ harĩa Keno ira. Ũgatonyera hau county supermarket, ũgatonya na hau thĩiniĩ. Kanitha wa Catholic wĩtagwo St Mary. Nĩ tũrahurũkagia njamba ĩtagwo Raphael hau. Yes. Na mwarimũ Raphael nĩ mũndũ ũthomithĩtie andũ aingĩ mũno mũno mũno, kũringana na ũrĩa ndĩraiguire. Yes. Na nĩ tũramũhurũkirie mũthenya wa ira, mũthenya mwarimũ ũgwĩtwo Raphael. Na rĩrĩa ndĩrakeheirwo kanya ngeithanie. Yes. No ndĩragĩkenire gũkĩona tũkĩrĩ ona andũ matũthikagĩrĩria kũu. Na ndĩragĩkena. Tũrarĩ na gĩkundi tũhunjagia nakĩo gĩtagwo Vessels of Prayer. Gĩtongoragio nĩ Dorcas wa Smoothers. Yes. Na tũratwarĩte njamba ĩtagwo Engineer Duncan Muruga. Mena mũtumia wake Perpetua Muturi. Ĩ kana Waceke. Na tũrahurũkagia njamba ĩgwĩtwo Raphael Jeho wa Muturi. Aya, na by the way, Raphael Jeho rĩ nĩ brother ya Mbũrũ wa Wanja. Ĩ nĩ Mbũrũ wa Wanja. Mbũrũ wa Wanja nĩ ndĩmũĩ mũno. Yona kũrũga wa Wanjikũ rĩ, kaite kũmaigua kũu makĩrehete Mbũrũ wa Wanja. No rĩu nĩ ũndũ ndĩrakĩrĩ mwena ũyũ wa atongoria a ndini. Oh, ũraikarĩte hama-inĩ ya kanitha. Ĩ na Catholic kanitha ũcio ũratũtongoria wega mũno. Mapadre marĩa maratũtongoririe nĩ mararutire wĩra mwega mũno. Yes. Na mara recognize kwĩna atungatĩri angĩ kũu. Ndĩrakĩrwo ngĩgweta kiugo ithenya rĩao. Na kũratuĩka nginya aroti mekuo. Ĩĩ, nĩ mararĩ arũgamĩrĩre wega. Yes. Rĩu ũmũthĩ rĩ, Yes. ndĩra tũcoke harĩa twatigĩire mwarimũ mũcwe. Yes. Tondũ ta ũĩ niĩ nawe tũrĩ arutani. Nĩguo. Na tũtiendaga gũtiga maũndũ me nuthu. Yes. Twambĩrĩirie ũhoro mwega mũno wa muoroto. Tũkĩrana nawe atĩ thĩ ĩno tũtũraga ĩtũragio nĩ muoroto. Maũndũ maingĩ wonaga andũ magĩka, andũ aingĩ mekaga maũndũ na muoroto. Na amwe mekaga maũndũ na muoroto mwega na angĩ na muoroto mũru. Yes. Mĩhang'o ĩno wonaga andũ menayo mĩingĩ mũno mũno, ũkona andũ mena mĩhang'o. Nduĩka nĩ ũrĩ warora Nairobi from an aerial view, kana ĩrĩa twetaga bird's eye view, atĩ wĩ handũ igũrũ ũguo ta kanyoni ũkerorera kũrĩa thĩ ũrĩa Nairobi ĩhana. Wonaga andũ magĩthiĩ ũguo mahatĩka ũguo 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 ta ũrĩa mĩkuha ya atumia arĩa matumaga burana yahiũkaga. Mathiĩte ũguo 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 ũguo, ũkona ngari irorete na gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ. Andũ acio othe wona mathiĩte mĩhang'o ĩyo rĩ, nĩ andũ mathiĩ kũndũ mwanya mwanya na muoroto mwanya mwanya. Ona ũngĩhaica ma barabara-inĩ nyamũ iria cia gũkĩrĩra gũkũ, nĩ tuge Thika Road rĩ. Yes. Wĩrorere ngari ũrĩa ikoragwo igĩthiĩ mwena ũyũ na ũyũ ta Thika Road rĩ. Yes. Yo mũndũ arĩ na mĩhang'o yake ũkona ĩngĩ irathiĩ ihenya gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ĩngĩ muoroto wayo nĩ ĩrona ĩ mathaa-inĩ, koguo ĩrathiĩ o kahora. O kahora. O No kahora. thutha wayo ũcio ũrathiĩ o kahora rĩ. Yes. He mũndũ ũngĩ ũramũhũrĩra mahoni na matawa. Ĩ, tondũ rĩu amũtonyirie rĩu mũbango-inĩ wake na ihenya rĩake. Yes. Na we ndũrĩ mũcerere. Rĩngĩ ona ngari yaku nĩ ĩthũkire, nĩ ũninire mĩhang'o. Yes. Rĩu ũramĩtwara o kahora ĩ, na rĩkinya handũ ũngĩpaka kando. No he mũndũ thutha waku ma akũhũrĩire mahoni. Yes. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ngari ĩyo ĩ mbere yaku rĩ, ũmĩ overtake ũgĩthiĩ kũrĩa ũgũthiaga ĩ. Na rĩu ningĩ ũgakĩona andũ a Nairobi nao tondũ no arĩa rĩ, kwĩna ibaũ ikoragwo ciandĩkĩtwo keep left unless you are overtaking. Yes. Ciothe ciendaga gũ keep right. Na nĩguo bũrũri Unless you are not overtaking. Tondũ mĩhang'o ndĩkĩhanaine. Na muoroto. Na muoroto ũrĩa mũndũ enaguo mũtũrĩre-inĩ rĩ, ndũkĩhana ta wa ũyũ ũngĩ. Ta rĩu ona ngĩũka rĩ, Yes. he handũ twakora kĩrori kĩrathiĩ wega, we nĩ kĩnene wega, kĩrathiĩ wega kĩkipĩte left. No he karori kangĩ karageria kũ overtake kĩrori gĩkĩ, tuoka kilomita ta 5. Karori gaka kaigananĩirie na kĩrori gĩkĩ. Kwanja tũũ twĩtagwo tata, nĩ ũratuona? Na gatira overtake, gekĩrĩte jamu thutha ĩgacoka kilomita ta 5. Na mũndũ ũcio mwarimũ mũcwe rĩ, tondũ akĩrĩ o mwana wa mũndũ na nĩ ithe wa mũndũ rĩ, we mwene we akĩĩra rĩ, ahana mũndũ ndainĩire hau rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo rwa Ndio Terebe. We ndarĩ na problem. Inyuĩ ahingĩrĩirie na kũu ndarĩ na thĩna na inyuĩ. Tondũ we nĩ agĩkipĩte right, Na rĩu ningĩ ũguo nĩguo akĩrirwo nĩ ũrĩa wamũthomithirie gũtwarithia ngari. Nĩ roho wĩho woparĩtaga na andũ a matatũ wĩtagwo me first. Nĩkĩo wonaga matatũ gĩkũingĩra ũru mũno ũkarigwo mũndũ ũcio akũria kĩ. He roho woparĩtaga kwa matatũ wĩtagwo me first. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, tũgĩkaga maũndũ na muoroto mwanya mwanya. Na nĩkĩo nginya Bibilia-inĩ Ngai aririe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndihana mũndũ, ndiroraga o gĩko kĩrĩa weka, ndoraga muoroto. Muoroto. Ndoraga weka ũguo na muoroto ũrĩkũ. Nĩ wega mũno. Nĩgetha wĩke ũguo rĩ, ũkũgeragia gũkinyanĩria muoroto ũrĩkũ. Nĩ wega tũgĩcokereria harĩa hothe ũrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ici cia muoroto. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Aciari gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtio kũmenyerera ciana ciao rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana na kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩu. Moigĩte ũũ rĩrĩ gũkoretwo na mũndũ ũrarũma andũ kũrĩa Ruiru oro ũguo kĩundutho na ndarĩ araikio ngono. Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ciana cirĩkĩtie kũrekererio kũrĩ aciari ao thutha wa mathukuru kũhingwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana. Aciari nĩ morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana ciao na oho gũtigĩrĩra citinaregenyũka kĩmĩtugo. For example, area ĩno ya Ruiru kwĩna mathĩna na maũndũ maritũ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Ta rĩu juzi nĩ kũrarĩ na vampire na ciana nĩ ikwenda imenyererwo mũno, ona ciana imenyererwo mũno nĩ ũndũ kwĩna andũ matuĩkĩte a kwendia bangi na kwendia drugs. Mamenyere ciana itikae kwenderio bangi na drugs irĩkũ icio. Maũndũ nĩ maingĩ gũkũ nja. Wa mbere nĩ tũmenye atĩ thimũ nĩ ciokire, kwĩna insecurity nyingĩ mũno, ciana nĩ irora, na rĩu ona nĩ tũraigua nginya kwĩna vampire. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria aciari mũno nĩ mamenyerere ciana ciao na magerie mũno makorwo makĩmenya hingo ciothe harĩa mwana arĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire thukuru-inĩ wa Ruiru Star Academy. Kaca cia mĩthemba yothe haha, Kĩnjaruo, Gĩkũyũ, Gĩikamba, maũndũ ciothe ciuma gũkũ. Rĩu ũhoro nĩ hau, tondũ kaca ĩno rĩ, nĩratũma ciana ikamenyana. Ũrona ciana cia Gĩkũyũ no nĩ irĩ na Kĩnjaruo, ciana cia Ikamba no nĩ irĩ na Gĩkũyũ. Rĩu thatuĩtwo nĩguo matũrĩnĩtwo, nĩguo mwana akĩina onakorwo ndaramenya ruga no nĩ aramenya araria Kĩnjaruo. Na ciana nĩ ikũhota kũmenya kabira o kabira maikaraga atĩa na mekaga atĩa na mĩarĩrie yao maragia atĩa. Atongoria makĩũrio gũkorwo marĩ mũhiano mwega harĩ kũhunjia ũrũmwe wa ndũrĩrĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ na ũkabira tũtukanĩte gũkũ ithuothe, kabira ciothe, twauma Mombasa, twauma Western, twauma kũ. Ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ no nyende ũndũ ta ũyũ ũhanĩkage kaingĩ nĩgetha tũhũrane na ũkabira, tũtigane na ũkabira biũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarũa kũrĩa mathukuru ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko nĩ mahinyĩrĩirio bata wa kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu kũiga rekondi cia arutwo arĩ nĩ hamwe na moimĩrĩra ma igeranio ciao. Nĩ rĩtana rĩa ikundi cia gũteithĩrĩria arutwo kwagĩrithia mathomo mao arĩa ningĩ matugĩte thukuru cia Ruiru na Sharagita na mĩtambo ya kompiuta ta ũrĩa Peter Mwangi aratũmenyithia. Mathukuru matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩ magunĩkĩte na mĩtambo ya kompiuta nĩguo gũteithĩrĩria arutwo na arutani kũhĩmbĩria mathomo ma digital. Gũkĩrĩ ũguo, mathukuru ma mũingĩ marathingatwo kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu cia kũiga rekondi cia arutwo hamwe na maumĩrĩra ma igeranio. Exam management system nĩ mũtambo ũrĩa ũrateithia arimũ, arutwo na aciari kũmanage igeranio nĩgetha thukuru igatũmĩra aciari result cia ciana ciao thimũ-inĩ ciao, na to nginya thimũ ĩkorwo ĩ smart. Nĩ mũtambo wĩkĩrangĩtwo in high schools, no gũkũ tũrenda gũ concentrate na primary school citũ. Target ĩrĩa ndĩnayo nĩ gwĩkĩra all the 54 primary schools cia Oljororok. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio ta aciari na kũringana na ũrĩa situation Situation ya economic situation ũrĩa ĩhana, ithuĩ tũtingĩrahotire kũ afford mũtambo ũyũ, so we really appreciate Mr. Waiganjo. Gũtũrehera mũtambo ũyũ gũtũruta analog to digital, nĩ tondũ rĩu wĩra ũcio nĩ ũkũhũthĩria aciari arimũ aitũ wĩra, na rĩu ona ciana ũrĩa iratarũraga maratathi marĩtwa haha igũrũ ĩgate njĩra-inĩ, rĩu aciari nĩ tũrĩkinyagĩrwo nĩ results ciothe cia mwana gũtarĩ kũhenio nĩ arĩa mangĩciria kungumania ũhoro wa results ciao. Kũringana na wakiri JM Waiganjo na ataaramu angĩ nĩ atĩ mĩtambo ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria arutani kũharĩrĩria igeranio cia arutwo hamwe na maumĩrĩra, na oho ikaiga rekondi cia mũrutwo nginya rĩrĩa akarĩkia mathomo make ma igũrũ. Atongoria marĩtie marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana mĩtambo ĩno ya kompiuta mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Ruiru na Sheragita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, rĩrĩ arutwo marahinga thukuru gũthiĩ rũtha rwa tamu ya kerĩ. Tũkĩhũthĩra mũtambo ũyũ wa digital nĩ aciari nĩ makũhota kũ receive kĩrĩa igeranio ciao nginya me mũciĩ. Nĩ nyamũ twĩ very ambitious atĩ nĩ kũ revolutionize kana nĩ kũgarũra mwĩkĩre wa maũndũ wa mathukuru maitũ, na nĩ ũgũcoka ũtũhe data ya students aitũ progressively, atĩ ona mauma primary nĩ tũramabuata secondary, mauma secondary tũmabuate university and other tertiary institutions. Ũguo nĩguo mũtambo ũcio ũreka. Rĩu nĩ kũrĩ na ataaramu arĩa arimũ aitũ makoretwo makĩmenya ũhoro waguo hamwe na our head teacher, na rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere o ta ũrĩa mabangĩte hamwe. Ngiribota Inooro FM kuma Sheragita Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa igĩrĩ rahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ hĩndĩ cihandĩte wega, nĩ cihandĩte wega thaa 2 na nĩ yakorwo ĩkĩhĩtũkia wega na ndagĩka 9. Rĩu tũrĩ gũkinya hau nĩ ihinda rĩega tũnyitanĩre na Wandaro. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo, ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Yes, Wandaro ndĩ kaũndũ ndĩrenda ũigue haha karagwetirwo nĩ ambunge erĩ. Ũyũ etagwo Junet Mohammed, nĩwe ũgũkorwo ũrĩ wa mbere nĩgetha tũigue ndeto ĩno. Mtu naitwa Aaron Cheriot ndio alikuwa county officer. Reke ndĩgacokere wega nĩgetha wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli. Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheriot ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile no igua rauga ati iria mamũkĩrire nĩ mbeca ingĩaka kĩnyũmba kĩnene, na mũndũ amenye ti hingo ciothe impeachment yũkaga, nake ũyũ nĩ ũngĩ rĩu mũmbunge. So mlikula kula ile wakati wa Munyoro kumbandua kula watu walikula. Ilikuwa mnakula kama ngapi ngapi? Watu walikula. Wewe wacha nikwambie, watu walifurahia. Vizuri sana. Watu walifurahia. Kiasi ya kujenga nyumba? Watu walifurahia. Ilikuwa ina depend unamuongelesha nani, wapi, saa ngapi. Kuna watu walikula huku na wakakula huku. Kuna watu walisema siendi kupiga. Yes. Naenda kupiga. Yes. Akakula huku akakula. Ni ujanja na ukora. Lakini wewe jua bila kutaja ilikuwa ni ngapi. Kuna watu walikula mingi, wachache nini. Minority leader mwenyewe tayari ashasema kuwa pesa ilikuwepo. Yes. Watu walikula. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa ungumania na gũtuĩka hau tiho tũrĩ. No nĩ waigua muoroto andũ nĩ marĩire mbia muoroto rĩ. Yes. Ũrĩ kũhagũra engineer. Na ndarĩkia kũrora ndeto ĩno ngarigwo atĩrĩrĩ. Ũngĩenda thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ ungumania. Kwoguo rĩ ũngĩenda kũnina ungumania no ũtũmire mũndũ ũrĩa ũgũtũma ungumania ũthire. Tondũ rĩrĩ rĩu ndũĩ naguo gũgĩtuĩkaga ũngĩmĩetha no mĩrĩte ndũngĩmĩona. Ũngĩmĩetha no mĩrĩte rĩ. Yes. Ndũngĩmĩona. Nĩ tondũ mũrĩthiaga kũgera haha atĩ mũkamĩethe na haha. Yes. Amenya na hau nĩho tũgũkora rũa na mũtwe na mathagiro rĩ. Yes. Agakũroria mwena ũyũ ũngĩ. Na akwĩra mwena ũyũ niona ndirona kĩrĩa tũngĩthiĩ gwetha. Tũtigũkinyĩte. Haha nĩ tuma reke tũrore mwena ũrĩa. Rĩu agagũcokia na kũrĩa kuo nginya agagũteithia thaha. Rĩu ũngĩkorwo andũ arĩa tũratũma maroria irio marĩ o ũrĩa marĩrwo meke. Ngona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno tũgĩtũmana kĩmera mweri mwaka ũyũ ũroka. Mwarimũ Mũcwe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondekaga clip nawe ga kũhũraga ungumania o hĩndĩ tuoka haha. Yes. Ĩyo nĩyo thũ ĩrĩa nene ĩninĩte bũrũri ũyũ. Hatirĩ nganja. Ndĩrenda gũkwĩra mwarimũ Mũcwe bũrũri ũyũ ungumania ũngĩthira. Bũrũri ũyũ ungumania ũngĩthira tũngĩhana ta twaikio na kĩgũtha. Yes. Kũrĩa tũngĩthiĩ. Tigana iũndũ icio ingĩ ciothe na mavĩconi mau mangĩ mothe. Thũ ĩrĩa nene ya bũrũri ũyũ nĩ ungumania. Na ungumania ũregaga gũthira tondũ andũ arĩa mangĩnina ungumania nĩo ungumania a mbere. Na ndiũĩ kana atĩ no tũthure mũndũ mungumania na tũmwĩre rĩu we nĩwe twatũma ũrũe na ungumania. Tarĩu mũndũ ta Martha Karũa tondũ nĩoĩkaine na kũrũa na ungumania biũ rĩ. Nginya he hĩndĩ arizainirie e minister wa justice rĩrĩa akorire atĩ maũndũ marĩa arageria kũhũrana namo nĩ ta kũhũra ihiga na mũtwe. Na tũtirĩ na bata kana reke njuge no nĩ ekwendwo eyumĩrie na njĩra njega na tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kũrũĩrĩra. Martha is one of the best. Yes. No rĩu ngwĩciria ndaumĩrĩte wega na hinya mũingĩ ĩ tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩtingĩneanwo. Ona mũndũ ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ. Yes. Korwo nĩ twaiguire mũnabii ũrĩa watwĩrire nĩ mũkahenio rĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ Martha Karũa ũngĩrathana. Mũnabii wĩho woimĩrĩte akiuga andũ mũkahenio. Nĩkĩ ũtarona mũnabii ũcio? Ndiendaga gwĩciria ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ tũtiaiguire. Anyway, atĩ twĩ muoroto-inĩ ũmũthĩ. Mũnabii ndaiguaga o kwao. Twĩ muoroto-inĩ. Tũraria ũhoro wa muoroto. Yes. Na nĩ twaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩrana muoroto nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno. Yes. Tondũ nĩmo matũmaga, nĩmo matongoragia ciĩko iria wonaga andũ magĩka. Yes. I would put it better in English if I said that intentions are important because they shape the purpose behind our actions. Yes. Gĩko kĩu ũrona mũndũ agĩka mwarimũ Mũcwe rĩ, hinya ũrĩa ũmũtongoretie gwĩka kĩũndũ kĩu areka rĩ, gĩtagwo muoroto. Ũndũ ũcio ũrona mũndũ agĩka, kana nĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke, kana nĩ mũndũ wĩ biacara-inĩ, kĩrĩa gĩtindĩkĩte mũndũ ũcio kĩhatĩrĩirie mũndũ ũcio gwĩka ũguo areka rĩ, gĩko kĩu ũrona mũndũ ũcio agĩka rĩ, hinya ũrĩa ũmũtindĩkĩte na hinya ũrĩa ũmũthingatĩte rĩ, hinya ũcio wĩtagwo muoroto. Nĩguo. Na rĩu rĩ, very unfortunately, no wone andũ erĩ mareka ũndũ ũmwe, mareka kĩũndũ kĩmwe. Ũmwe areka na muoroto mwega, ũrĩa ũngĩ areka na muoroto mũũru. Tondũ muoroto nĩ wa bata mũno, na muoroto nĩ maita merĩ tu. Nĩ muoroto mwega na muoroto mũũru. Na rĩu rĩ, thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ kũrĩ andũ mabenefitaga na muoroto mũũru, na nĩkĩo ũkoraga andũ magĩka muoroto, magĩka ũndũ ona wĩ mũũru ũkona mũndũ wĩrutanĩirie kũwĩka na kĩo, tondũ wa kĩrĩa arongoreirie kuona. No rĩu ningĩ nake ũrĩa wĩna muoroto mwega rĩ, mahinda maingĩ rĩ, Nĩ marĩa muoroto wake mwega wagaga kuonekana. Mũndũ wĩkĩte wega. Ĩ mũndũ ũrongoreirie gwĩka wega nĩgetha agune andũ rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ muoroto wake nĩ wagaga kuonekana. Nĩkĩo ũkoraga ta rĩu ona hĩndĩ ya ithurano ta iria tũrorete kũgĩa nacio mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, ũgakora mũndũ no oimĩre, reke ngwĩre, oimĩre na manifesto mwarimũ mũcwe wa mĩthomo ũguo, onawe ũkona ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa tũngĩenda gũkorwo naguo. Atĩ no tũkinye Singapore. Ona kana tũthiĩ mbere ya kũu gwĩtagwo ũguo. Ĩĩ, githĩ ndiakwĩrire mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gathere anjĩrĩte tũkamũkora Singapore. We nĩ aroire visa. Ndegweterera mũhatĩkano. Yes. Tondũ nĩoĩ Akenya mateng'eraga ndagĩka ya mũico rĩ. We nĩ aroire visa yake. Yes. Aikarage tayarĩ gũthiĩ Singapore. Etagwo Gathere. Tondũ atĩ Akenya metagĩrĩra ndagĩka ya mũthia. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũndũ ũcio mwarimũ mũcwe no tũthiĩ nginya mbere ya kũu ũragweta. Angĩkorwo ithuothe nĩ tũgũkorwo twĩna muoroto mwega. Yes. Na very unfortunately ndiũĩ nĩ werire Akenya atĩ ateti no mangĩtũteithia gũthiĩ kũu twendaga gũthiĩ. Yes. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ haha mwarimũ mũcwe atĩ o mũndũ nĩ arĩ thĩ yake ĩrĩa Ngai amũhete, that small world around you. Na ũngĩgeria gũcenjia thĩ ĩyo ĩkũrigicĩirie hau ũikaraga rĩ, yes, ũthondeke mazingira ma hau ũikaraga, ũthondeke that conducive environment. Yes. Ũguo nĩguo ũgarũrũku ũkaga. Yes. Tondũ gũtirĩ mũcemanio tũgathiĩ ithuothe ta rĩu ithuĩ na tũtiraheirwo muoroto tũrerwo twanjie kwaria beyond 2030. Yes. Na tũrerwo ĩyo nĩyo conversation ĩrĩa ĩkwenda ĩkorwo ĩho. Muoroto wa ũndũ ũcio rĩ, ũtakĩrĩ na andũ othe. Yes. Rĩu gũkĩrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ngũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa kana ngũikara thĩ gwĩciria ũhoro wa beyond 2030. Yes. You see? Ũguo gũtirĩ hĩndĩ andũ magaikara thĩ othe merane rĩu ithuothe rĩ. 1 2 3 go. Nĩ tũcenjiei. Mũndũ at individual level. Atĩ individual level. Mũndũ nĩwe ugaga rĩu nĩ ngũcenjia. Na ũgathiĩ ũgĩcenjagia kahora kahora. Yes. Ndũgetĩkĩre gũcenjia na ihenya na maũndũ magarũrũke oro rĩmwe. Rĩu rĩ nĩ wega kuga atĩrĩ mwarimũ mũcwe. Yes. Akĩrĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ gũtaũkwo nĩ muoroto wake we mwene. Yes. Na nĩ wega mũndũ gũikaraga thĩ akeyũria, ĩ tondũ nĩ ndoiga ngeke ũna rĩ, Yes. koguo na muoroto ũrĩkũ? Tondũ nĩ ndeciria kwaria ndeto ĩno rĩ, ndaria ndeto ĩno na muoroto ũrĩkũ? Yes. Tondũ na andũ arĩa macambanagia na arĩa mahũraga mũcene rĩ, Yes. ta rĩu ũngĩrora muoroto wao ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Ĩĩ. Ĩ tondũ nĩ ũkũigua nginya mũndũ ũgatĩte tigiti agathũkia mũthenya mũgima akoru athiĩ agacambanie, athiĩ agatware mũcenene ko mũhahi mũhuhu ndeto itangĩmũguna. Yes. Ĩĩ. Muoroto wake wa kwaria ndeto icio nĩ kĩĩ? Ũmũthĩ tondũ nĩ Jumamothi na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere rĩ, Yes. muoroto nĩ kĩĩ wa maũndũ macio marathiĩ na mbere? Yes. Mũndũ agĩka ũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthuthuria muoroto wake. Harĩa athuri tũrakoragwo nao gĩkundi-inĩ gĩtagwo gĩa Gesasa General Conference of Akorino Churches Assembly. Yes. Ndĩramenyerete kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ, atĩ Ngai aroraga muoroto. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũhũraga maũndũ marĩa wĩkaga, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhũraga maũndũ mũhũri, na Ngai aroraga muoroto. Yes. Na Ngai ndangĩrega gũsupport mũndũ wĩna muoroto mwega, agĩsupport mũndũ wĩna muoroto mũru. Yes. Muoroto mũru ũhingagio na ũkinyanagĩrio nĩ caitani, no Ngai nake akinyanagĩria mĩoroto ĩrĩa mĩega. Nĩkĩo ũkoraga andũ magĩka maũndũ na mĩoroto mwanya mwanya. Yes. Rĩu akĩrĩ ũndũ wa bata mũno mwarimũ mũcwe, ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ kiugo intention gĩcokagia kĩũria why. It answers the why question. Yes. Ũguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa waigua mũndũ nĩ areka ũndũ rĩ, kiugo gĩkĩ kĩa muoroto gĩcokagia why. Ũreka ũguo nĩkĩ? Ĩĩ, weka ũguo nĩkĩ? Yes. Nona na mũndũ angĩikaraga kwĩyũria mwarimũ mũcio ũtaneka ũndũ ũgaikara ũkeyũria why rĩ, ndĩreka ũguo nĩkĩ rĩ, ũngĩkora andũ aingĩ mũno magĩtiga gwĩka maũndũ maingĩ. Tondũ ona weyũria why ũkore ndũnona anja ĩ kĩene, maũndũ mangĩ mũndũ nĩ atiganaga namo. Yes. Nona githĩ ndũnona mũndũ erĩtwo thiĩ ũrathe ng'ania. Yes. Agacoka akuhĩrĩirie kũmũratha akeyũria atĩrĩrĩ why. Ũkaigua mũndũ ũcio era mũndũ ũcio ũkĩra ũthiĩ onakorwo tũrarĩhĩtwo tũkũrage, tondũ mũndũ ũcio nĩ ecokera. Yes. Arora muoroto wa ũndũ ũcio nĩ kĩĩ. You know, akona muoyo wa mũndũ ũyũ ndũigie 20,000 ndĩrarĩhĩtwo. Reke mũndũ ũcio akacarie mũndũ ũngĩ wa kũhũthĩra na njĩra ĩyo njũru. You see? Nĩguo tondũ muoroto nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na rĩu rĩ, nginya Bibilia-inĩ rĩ, Bibilia nĩ ĩtwarĩirie kũndũ kũingĩ mũno ĩgatwĩra atĩ Ngai aroraga ngoro. Tondũ ngoro nĩkuo kumaga muoroto. Yes. Muoroto wa ũndũ ũcio mũndũ areka rĩ, umĩte handũ hahitharu mũno. Yes. Etagwo ngoro yake. Nĩguo. Na ndakwĩrire twarie ũhoro wa ngoro, ti ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Yes. Tondũ ngoro ĩyo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ. Tigo kũhũra ĩhũraga thakame rĩ, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩyo. Yes, yes. Nĩwona? Na nĩkĩo ũkoraga mbũri yathĩnjwo rĩ, matharau nĩ ateng'eranagia mũno na ngoro. Ehe. Akwenda kũmĩrĩa tautau. Kana yume mbia. Yume mbia, akĩrĩ mbeca, akĩrĩ nyama. Yes. Nona? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, muoroto rĩ, umaga ngoro thĩinĩ hau hahitharu. Yes. Ndakwĩria karũri karĩa kahũthagĩrwo guo ka ngoro rĩ, no karũri kaiguithanĩirio universally atĩ nĩko karĩhũthĩragwo kuonania ngoro kana wendo. Yes. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ngoro ĩno tũkoragwo nayo thĩinĩ ĩhũraga thakame rĩ, Yes. ona mũndũ akĩgũthagũtha gĩthũri akiuga ngoro yakwa nĩ ĩrakwenda rĩ, Yes. ũhoro wa ma nĩ atĩ ti ngoro ĩyo ĩhũraga thakame. Twaragia ũhoro wa maũndũ mahitharu mũno me thĩinĩ wa mũndũ. Yes. Na nĩ twaririe wega ngoro ya mũndũ nĩ kĩ. Kĩnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩ mwarimũ Mũcwe. Yes. Ici nĩ itũmi imwe iria itũmaga andũ meke maũndũ marongoreirie. Yes. Umithio mwanya mwanya. Yes. Reasons why intentions are important. Yes. Na kĩa mbere piũ mwarimũ Mũcwe rĩ, tũigire atĩrĩrĩ atĩ muoroto kana no ngorio ĩyo mũndũ areka, Yes. tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũndũ atarĩ kĩndũ arongoreirie. Yes. It ĩheanaga direction. Intentions provide direction. Intentions actually give meaning and focus to your goals, helping you persevere when challenges arise. Ũguo nĩ kuga ũndũ ũcio mũndũ ũcio arageria gwĩka wĩtagwo muoroto. Yes. Muoroto ũcio nĩguo ũtũmaga mũndũ arongorie ũndũ nĩkĩ ũrorete kuma ũkuona kĩ nĩ umithio ũrĩkũ wĩho. Yes. Ũndũ ũcio ũkũheaga direction ũgũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio ũroretie nakũ. You see? No ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno hau nĩ atĩrĩrĩ, muoroto rĩ nĩ affectaga kĩrĩa twĩtaga ngwatanĩro cia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, relationships. Nĩ affectagwo mũno nĩ intentions. Ti andũ arĩa othe meraga tũirĩtu mwarimũ Mũcwe I love you makoragwo marongoreirie wendo. Yes. Na nĩkĩo ũkoraga tũirĩtu tũingĩ tũkiuga atĩ niĩ nĩ wendo ndacaragia. Niĩ nĩ wendo ndacaragia. Niĩ nĩkũ niĩ ndahenirio na wendo. Niĩ nĩ wendo ndacaragia. Ndonirio wendo niĩ ngĩthondeka wendo nĩ ndakinya. No mũndũ ũyũ wonanĩtie wendo rĩ, ti wendo arĩ na bata naguo. He kĩrĩa arongoreirie. Ona ti arũme othe monagio wendo nao. Ti arũme othe monagio wendo makoragwo mendetwo. It is vice versa. Nĩ kwanja arũme ndĩreciria nĩo monaga gatune mũno. Ni mũndũ angĩkorwo arakuonia wendo arongoreirie mũrĩhi wa rent. Yes. Mũrĩhi wa nyũmba. Na tondũ kwĩna mũrĩhi wa nyũmba rĩ, mũthondeki wa njuĩrĩ, na mũrĩhi wa bithi. Nĩguo hathiaga. Rĩu ũgagĩkoraga rĩngĩ intentions cia mũndũ arũme aingĩ meciragia nĩo magwatia, no nĩo magwatio. Matanya ma mũndũ ũrĩa nĩ ngũrani. Nĩ ngũrani. Ona mũndũ agĩkwĩra atĩ nĩ twendane rĩ, ũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũmũria arongoreirie kĩ. Arongoreirie kĩ. You see mwarimũ Mũcwe maũndũ mangĩ tuoyaga no hũthũ. Tene hĩndĩ ya maithe maitũ na no nyende Kĩgoci wa Waimĩria rĩgweta ndeto ĩno rĩ. Yes. Mwanake ndangĩoimire na kũu na mũngũtũko wake, oige nĩ aronire mũirĩtu wa kwenda. Na rĩu nĩ arenda gũthiĩ kũmũhikia. We ndeto icio ciikaragĩrwo nginya thĩ nĩ mũhĩrĩga. Nĩ harĩ ũhoro. Ĩni nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ, kũu mwanake ũyũ arauga arenda kũhikania rĩ. Yes. Andũ acio nĩ a mũthemba ũrĩkũ? Nĩ andũ magũrũkaga ĩ, nĩ arogi ĩ, nĩ aragũri ĩ, nĩ ahũri a inanda cia mĩgeto ĩ, nĩ arĩmi ĩ, andũ acio moĩkaine na ngumo ĩrĩkũ? Nona? Nĩ igũta ĩ. Yes, nĩ igũta ĩ, tondũ kĩrĩa mwanake na mũirĩtu mwarimũ mũcio marigagwo. Yes. Hĩndĩ ĩyo marendana. Mũndũ ũcio mũrendana nake Ng'ong'o-inĩ wake rĩ, ena an invisible baggage. Yes. Ena kĩmũrigo akuĩte gĩtonekaga. Na kĩmũrigo kĩu kĩmũrigo kĩu wende kana ndwende, mwarimũ mũcwe, nĩ ũrĩhatĩkana nakĩo. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ arorire akĩona ihĩĩ ciake nĩ ciakinya teenage, imwana ciake nĩguo na tũirĩtu, akĩmenya andũ aya tondũ no nginya makorwo nĩ marĩ arata rĩ, nĩ ngwenda kũmenya arata ao nĩa. Akĩmera weekend ĩno nĩ ngwenda o mũndũ akarehe mũrata wake gũkũ for a sleep over. Mwanake arehe mũirĩtu, nawe mũirĩtu ũrehe mwanake ũrĩa wĩciragia mwĩ ndũgũ. Mũmarehe othe. Yes. Arĩ na ciana 4. Airĩtu 2 na anake 2. Nĩguo. Anake githĩ matigũkĩrehe airĩtu arĩa arata ao. Kĩmwe kĩa anake rĩ, kĩarehire mũirĩtu mũhĩndĩ. No anga tũkĩrĩ na thĩna na ũhoro ũcio? Aca. Na ũrĩa ũngĩ nake mwanake rĩ, arehire mũirĩtu mũwaria. Yes. Na nĩ aratega tondũ majenzi maya ũiguaga rĩ, matirĩ ũkabira. Matirĩ. Mũirĩtu nake rĩ, ũmwe wao rĩ, mwanake ũrĩa arehete mũratawe rĩ, arehete mũkũrinũ. Yes. Nake ũrĩa ũngĩ rĩ, agĩkĩrehe o kĩmwana gĩa itũũra kĩrata. Yes. Gũgĩkorwo kwĩna ageni 4. Rĩu mũthĩ atonya nyũmba rĩrĩa akorire mũirĩtu mũwaria rĩ, onete ta ahĩtia nyũmba. Na tondũ maikaraga kũndũ apartment rĩ, atonyire atũngwo nĩ kairĩtu kena mbuibui rĩ, kena nguo ici ciohĩndĩ. Nĩguo ĩĩ, nĩ ndĩrona ĩĩ, icio cia rĩu waria. Icio cia icio ciohĩndĩ. Cia kanitha, cia ithĩramu. Onire ta ahĩtia. Akĩrigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. Agĩtonya akĩona ĩhĩti gwakwa, akiuma nja, agĩtara ngoroba rĩngĩ tondũ maikaraga first floor. Yes. Agĩtara rĩngĩ akĩona anga kweri nĩ gũkũ. Rĩu agĩcoka agĩgĩtonya. Nĩho aririkanire nĩ ndĩretĩtie ageni. Rĩu rĩrĩa akĩmarorire rĩ, yes, magĩgĩikara thĩ, magĩkĩintroducewo, magĩkĩrĩanĩra na magĩkĩrara makenanĩire mũno. Ona airĩtu nĩ megũkeneana thimũ, aria na baba ũmwĩre nĩ nginyire na ndĩ gũkũ. Agakiuga mimi ndiye baba fulani wa fulani na huyu msichana wako amefika, amekuja kutembea hapa kwetu. Basi kama amefika ni sawa sawa, nimefurahi kukusikia. Okay. Ũguo mũthuri ũcio ndakomire. Ndakomire. Nĩ tondũ ndakomire nĩ ũndũ wa gũtukanĩrwo rĩ, tondũ ũguo tiguo expectaga. Tondũ expectaga andũ othe makwaria rũthiomi rũmwe. Rũthiomi rũmwe. Yes. Na irĩtu a itũũra, imwana cia itũũra, aramenya arĩa mathiaga yuthi na ciana ici ciake. Ona arĩ wa haraihu mũno rĩ, yes, nĩ handũ aramenya nĩ ha. Ĩni. Nĩ handũ angĩthiĩ na nĩoĩ nĩ na gũkũ Nyĩrĩ. Ĩni kana na gũkũ gwitũ Njoro gĩcobo. One. Arakĩigua nĩ gĩcobo, akoiga gĩcobo anga ndanaigua wa ndarwa akĩgweta. One. Nĩkuo kwanyu. Yes. Kũu wĩ wa mũthuri wĩtagwo atĩa? Guka gwetagwo ũũ. Kana nĩ wa Mwea ũragie, nĩ kũrĩa gũkũragio mũcere. Ĩni, nĩ harĩa Mwea ngurubani. Ĩni. No rĩu aiguĩte akĩrwo anga kwao na gũkũ gwĩtagwo Punjab. One rĩu marĩtwa ta macio. Anga Kainuku. Erwo Kainuku akamba akarigwo waria ũhoro wa kĩ. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, magĩkĩrĩanĩra na magĩkenanĩra mũno na arata arĩa magĩũkĩte. Yes. Na magĩcoka makĩrĩkia ciana igĩgĩthiĩ gũkoma. Nake mena mũtumia magĩthiĩ toro. Yes. Rĩu magĩthiĩ toro rĩ, nĩguo moranagia rĩu nĩ wakĩona gĩthigithigi kĩrĩa kĩagĩa haha. Tondũ nĩ wakĩigua gũtirĩ mũndũ wa rũthiomi rwitũ. Ũguo ona mĩario ĩrĩa mĩingĩ yekirwo hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, yarĩ ya gĩthũngũ na gĩthweri. Nĩguo. No rĩu mũthuri ũyũ acokire akĩoya ikinya, akĩanjia kwarĩria ciana icio ciake one after the other at individual level. Ũyũ warehete mũhĩndĩ, mũirĩtu mũhĩndĩ rĩ, mwanake rĩ, akĩũrio tondũ nĩ warehe mũirĩtu mũhĩndĩ rĩ, na nĩ waiga nĩwe mũrata waku rĩ, tondũ ndamwĩrire mũndũ arehe mũndũ ũrĩa mũrata wake biũ wa opposite sex, na nĩ waretũrehera kairĩtu kamũhĩndĩ. Yes. Nĩ ũramenyire mahoyaga Ngai ĩrĩkũ? Kamwana gakĩmũria, what has her God to do with me? Agĩkĩrwo ĩhĩ, ndakwĩra ũguo tondũ ngai ĩno yake no ĩgakũ affect. Tondũ mwahikania nake ndagacenjia ngai yake. Agathiĩ ona mbere kũhoya ngai ĩrĩa. Ũguo we nĩ ũkoimagaraga ũgathiĩ Sunday kanitha na ciana hihi, akorwo nĩguo possible. Nake ndagĩthiaga Sunday kanitha tondũ ngai yake hihi ĩkĩrĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ ĩhoyagwo. Kana ĩkĩhoyagwo oro mũthenya, ndĩrĩ mũthenya special. Yes. Nĩ wĩharĩirie. Rĩu mwanake ũyũ atarĩrio nĩ ithe akĩrwo atĩrĩrĩ, thutha wa mũirĩtu ũcio mwega ũguo ũrona mũhoreri ũguo rĩ, hena baggage ĩngĩ ĩtagwo cultural baggage. Yes. Ĩna hau thutha wake ũtarona. Mũthuri ũyũ rĩ, muoroto wake ũgĩkorwo wĩ mwega mũno, akĩmenya anake ake na airĩtu ake mararirĩti na andũ a mũthemba ũrĩkũ, akĩhota kũmahingũra maitho. Yes. Nĩwona? Akĩhota kũmahingũra maitho. O mũndũ akĩgeria kũmenya atĩrĩrĩ, haiya, ũguo thutha wa kĩũndũ gĩkĩ hena ũndũ ũngĩ. Yes. Nĩwona? Yes. Tondũ mwanake rĩ, ekuonete o kairĩtu gathaka, mũirĩtu rĩ, ekuonete o kĩmwana kĩega mathomaga nakĩo kĩmũteithagia gwĩka research. Yes. No rĩu ndaramenya ngwatanĩro ĩyo ĩngĩthiĩ gwĩka nenehe ĩgathondeka mũciĩ rĩ. Yes. Kwĩna maũndũ mangĩ mena kũu metagwo cultural baggage. You know, ona religious baggage. Yes. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ egũka na ũndini wake. You see? Muoroto wa mũthuri ũyũ rĩ, ũgĩteithia ciana ciake kũhingũka maitho. Nĩguo, nĩguo. In fact, kĩmwana kĩmwe rĩrĩa kĩaheirwo rũgano gĩkĩrwo maũndũ marĩa magagĩkora. Na gĩkĩrwo kũringana na ũndũire wa andũ acio, na andũ acio nĩ aga mũno na ndũngĩhota kũrũga ũndũire wao. Rĩrĩa ũkaigua atĩ mũndũ nĩ ahurũka kũu, ũmenye andũ acio nĩ menjanaga njuĩrĩ nĩgetha inyuothe mũtuĩke nĩ mũramũnu. Ũcoke ume hau, anga andũ nĩ mararaga nyũmba ĩmwe na kĩimba tondũ nĩguo ũndũire wa andũ acio. Rĩrĩa mũndũ ũyũ aheirwo ũndũire ũcio rĩ, akiuga ũyũ atakĩrĩ we ũndũire ũcio, akĩrwo ehe, ndangĩeherera ũndũire wao. Ndangĩeherera ũndũire wao. Nĩguo, nĩguo. Maũndũ macio no nginya agatwarana namo. Yes. Nĩ ta ũrĩa rĩu inyuĩ mwagĩa kahĩĩ rĩ, mwagĩa kahĩĩ no nginya gakarua. Nĩguo, nĩguo. No nĩ kũrĩ andũ angĩ mataruaga. Yes. Nĩwona? Muoroto wa mũthuri ũyũ rĩ, ũgĩkorwo arĩ kũhingũra ciana ciake maitho. Ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ amerire thiĩi mũrehe arata arĩa mwandeheire, gũtirĩ warehire ũrĩa warehetwo mbere. Tondũ nĩ amenyire muoroto ũrĩa nĩ wateithirie kũhingũra arĩa maitho. Very good. Yes. Nĩkĩo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ intentions Yes. nĩ affectaga relationships. Yes. Hau nĩho ngũkũroretie. Intentions affect relationships. Yes. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, in fact ona hĩndĩ ĩrĩa andũ mamenya atĩ your intentions are genuine, nĩ mahotaga gũkwĩhoka mũno. Nona? Yes. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mamenya wĩna muoroto mwega mwarimũ mũcio rĩ, andũ nĩ mahotaga gũkwĩhoka. No andũ mangĩmenya ndũrĩ na muoroto mwega rĩ, trust nĩ yagaga. Githĩ ndwanaigua andũ makiuga atĩ mũndũ ũcio ti mwĩhokeku? Nĩguo. Mũndũ ũcio ũkĩmũrora ũguo akwĩhumbĩire ũguo mũrore ũguo wonaga haha he mũndũ ma. No wamũkinyakinyĩra thĩinĩ ũgakora gũtirĩ kĩndũ. Ti mũndũ mwĩhokeku. Yes. Nĩ mũndũ ũngĩkũhenia, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Yes. Mũndũ ũcio nĩ mwĩki naĩ. Nĩwona? Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, tondũ muoroto wa mũndũ ũcio ti genuine. Ũguo relationships are affected by intentions. Yes. Nĩkĩo ũkoraga toguo tũgũkiugĩte mũirĩtu wahikire one mũhei wa irio, mũndũ ũngĩ wahikire nĩgetha one mũruti thĩna-inĩ kwao. Ya? Mwanake wahikanirie nĩgetha atige gũtindaga akĩũrio nĩ nyina ũkahikania rĩ, agĩkĩhikia oro mũndũ ũrĩa wokire, no ndamenyire mũndũ ũcio matiendaine, ahikirie akenie nyina. Ona rĩngĩ hihi ta rĩu ũrĩa ũngĩkorwo arĩ na mũhĩndĩ, tondũ njiguaga ũngĩhikia mũhĩndĩ rĩ, ahĩndĩ nĩo marutaga indo, mũhiki nĩwe ũrutaga indo. Ĩ nĩ anake nĩo maracagĩrio. Nĩo maracagĩrio. Tondũ mũirĩtu ũyũ kũu aroka rĩ, Yes. oka kũrĩaga na kũnyuaga rĩ, akanengerwo indo nĩ mũhĩrĩga iria rĩrĩaga gũgĩthiĩ na mbere kuma hau e kwanyu. Ũcio nĩguo muoroto, nĩguo ndatuĩrire. Rĩu nĩguo rĩu nake mũndũ ũrĩa no akorwo na muoroto ũcio nĩgetha oe tũindo. O, ĩ, o, ĩ, akorwo nĩ tũindo arongoreirie. Nĩtuo, nĩ mwanake nĩ tũindo arongoreirie. Ĩ, nĩ arona o hĩndĩ ĩyo wĩna indo. Nĩ mbere ya Manuchadaria. Na nĩ gũthiaga ũguo kaigua rĩngĩ nĩ matigana kana rĩngĩ nĩ etwo kĩũndũ mysterious. Akawahiki ũngĩ. Rĩu ũngĩtuĩka nĩ wahikia atano nĩ wona nĩ waiyũria stock okorwo nĩ nduka ũkwendaga kũiga. Rĩu muoroto no ũkorwo hana ũcio. Ũguo mũndũ no arirĩti na mũndũ arongoreirie gwetha stock ya nduka. Ona nĩ harĩ professor ũmwe watwĩra ũguo twĩ Nairobi. Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo nginya na kũu India na kũrĩa kũngĩ. Na tondũ acio nĩ mamenyekaga rĩngĩ nĩ maracagia hakuhĩ hau hau ti atĩ nĩ gweterera nginya ithe agakua rĩ. Rĩu nĩ gagĩthiaga ũguo. Yani mũndũ no akorwo na muoroto ta ũcio. Aya ti ta gũkũ gwitũ twetagĩrĩra mũthee akahurũka tuge nĩ tũronire indo. Ciria ikĩhũraga honi. Gũkũ gwitũ na system ĩyo na nĩ ĩrĩaga andũ mũno by the way no Kĩgoci nĩ arĩgĩtwĩra. Ndĩrona nĩ ciakinya thaa 3 na ndagĩka 34 ihinda rĩtarĩ haraya tũnyitanĩre na Ng'ang'a wa Njoroge atũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩria. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire mũtwendagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmĩaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, Akenya amwe kwagithia kene ndereti ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩtĩtio nĩ President Ruto gũcirĩra kĩoneki kĩa mĩaka 30 yũkĩte gĩa Kenya. Arĩmi a macani kũhatĩkwo nĩ igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.08 thogora-inĩ ya wendia wa cai na aciari gũthingatwo maigĩrĩrĩke kũramata ciana ciao rĩrĩa ihingĩte mathukuru. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, Baba Njoro nĩ aroka thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ũyũ nĩ Peter Kĩgia agĩtũmenyithia ũyũ arĩ na muoroto ũngĩ nĩgetha mũikie box. wakwa ĩ ũrĩa ũtakandiga ithe no mawara ĩ wajikia mboksi na ũmuramure ĩ ũmumumunyanie we ũmuramure ĩ ũmumumunyanie. Yes, no tũrathiĩ na mbere. Ndiũ kana nĩ waigua ũcio bata wake nĩ kũmumuramura. Ĩĩ nĩ kũmuramura. Ĩĩ ndarĩ na itanya rĩngĩ. Okĩte kũhĩtũka na kĩrĩa kĩoneku. Na nĩ aramuonia ũrĩa amwendete nginya akehĩta na nyina, no rĩu Peter Kĩgia akauga nĩ amenyete itanya rĩake nĩ kũmumuramura. Ĩĩ etagwo Kĩgia Western, mũthuri mwega mũno. Yes. Ĩĩ mũndũ ũhotete kũ maintain. Ĩĩ tondũ ithuĩ tũgĩũka kũina twakorire a Kĩgia wa Esther okuo kĩharo-inĩ. Na ma he na ngwĩciria ũmũthĩ ũyũ Kĩgia wa Esther nĩ ũmwe wa andũ arĩa akũrũ mũno mamaintainĩte marĩ o ũini-inĩ nginya rĩu. Nĩ nĩguo nĩguo. Na mũndũ ũtarĩ ate ratha yake. Nĩguo. Rĩu rĩ ndĩraririkanio nĩ Professor Paul Kĩbico atĩ Saturday ĩyo ĩrathirire nĩ twarĩ na kesha nene mũno kũrĩa kanitha ũrĩa hunjagia wa harĩa AHGCC Kabete. By the way nĩ mwathire twarĩ na kesha ya magegania mũno. Yes. And the prof himself was the main speaker. Actually the only speaker. Na agĩtũhunjĩria ũhoro mwega mũno. Nĩguo nĩguo. Tondũ tuoranagia atĩrĩrĩ, umĩte kũ? Yes. No thiĩte kũ? Ĩĩ. Umĩte kũ? No thiĩte kũ? No thiĩte kũ? Yes. Na ciugo icio rĩ, cioririo Hagari ũrĩa warĩ mũirĩtu wa wĩra wa Sarai. Yes. Mũtumia wa Iburahĩmu hĩndĩ ĩrĩa oraga nĩ ũndũ wa kũrakara. Yes. O ta ũrĩa maid iria ingĩ cianora nĩ ũndũ wa bitterness na mistreatment. Yes. Onake nĩ orĩte. Hĩndĩ ĩyo orĩte rĩ, gĩtuge gũkinya werũ-inĩ. Ĩĩ nĩ agacemania na mũraika akamũria umĩte kũ na ũthiĩte kũ. Tũgĩkĩrana nĩ ũhoro wa bata mũno mũno mwarimũ mũcũe mũndũ gũkinya handũ rĩmwe agaikara thĩ akeyũria umĩte kũ na ũthiĩte kũ. Yes. Is a point of reflection. Is a point of self understanding. Yes. Ĩ mũndũ kwĩmenya. Purposeful self scrutiny. Yes. Deliberate self scrutiny. Ũkeyũria ĩ tondũ rĩu hau ndakinya rĩ, Yes. nyumĩte kũ? Tondũ haha nĩho ndekora rĩ, na gũkũ mbere ngũthiĩ atĩa? Tondũ mũraika akĩũria mũirĩtu ũyũ umĩte kũ na ũthiĩte kũ rĩ, Yes. atakĩrĩ kuga ndamenyaga. Tondũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩriga Ngai? Gũtirĩ. Nona? Gũtirĩ. Ũguo Ngai endaga kairĩtu gaka gecokere. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩkĩrana you know, we had a very good topic na Kĩbico nĩ ahotire kũ delve into that topic into so much details. Yes. And we had a wonderful time. Yes. No ageithio nĩ Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre. Nĩ wega mũno na nĩ wega Reverend Musa Kariuki Gitau. Na nĩ wega nyambe ndirikanie andũ othe mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa kiumia, na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 ta Inooro FM, nĩ tũgakorwo kũrĩa Karate Naivasha. We wĩ Naivasha nĩ wĩ harĩa mwena wa Karate, na tũgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Kirima Parish, na tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vicar Reverend Peter Kimemia. Inooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 tũramba kuga Ngai mbere, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu we ũngĩkorwo wĩ mwena wa Karate reke tũgacemania kuo. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa magakorwo kuo mũthenya wa rũciũ. Jeff Kuria nĩ ũngĩ, Kamonde ndimenyete wega, no andũ aingĩ nĩ tũgakorwo twĩ kuo. Rĩu rĩ nĩ tũcemanie kuo tondũ ona igongona rĩgatongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo, ũyũ nĩwe wa kanitha wa ACK Diocese ya Naikuru. Nĩ wega ndirikanie mũkenya wothe atĩ mũthenya wa rũciũ nĩma nĩma twĩ kũrĩa mwena wa Karate, nayo Karate ĩ Naivasha, nĩ kanitha wa ACK St Paul's Kirima Parish. Yes. Na by the way, harĩ mũthuri nĩ tũrarĩ kũu kĩrĩ Karate gũthika Archbishop wa kanitha witũ wa kanitha wa AK Israel wĩtagwo Joel. About a month ago. Na twarĩ akũrinũ aingĩ. Yes. Nginya mweshimua Jane Kĩhararĩ mena mweshimua Kĩhagĩ. Aya na nyina wa Kĩhagĩ ageithĩke o harĩa arĩ. Ndakorire mũtumia mũkũrũ ũtwendete mũno twĩ nawe. Yes. Angeithirie naguo koguo mũtumia ũcio akĩrega nakuo. Kĩnjĩra nĩwe njiguaga mwĩna mwarimũ mũcwe. Yes. Ũkamũgeithia mũno. Rĩu nyina wa mweshimua Kĩhagĩ Akĩgeithĩke o harĩa arĩ no igua nĩ atũthikagĩrĩria. Twarĩ na mheshimiwa Jane Kĩhara kũu na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rose wa Njoroge ũrarũgama woman rep kũrĩa Naikuru, na twakĩrĩ na ihinda rĩega mũno. Waririkana wagweta karate ĩyo, ndaririkana tondũ he karate ĩyo ĩtagwo karate ya Kũrinũ. Yes. Na nĩkuo twakĩrĩ, twarĩ akũrinũ aingĩ. Ĩĩ, kũndũ kũu nĩ kũrĩ ũingĩ wa kũrinũ. Yeah. Na rĩu ũngĩcoka ũtarĩ tũimĩte bũrũri wothe ng'ongo na ng'ongo rĩ, yes, no wone ũrĩa twakĩrĩ aingĩ. Na by the way, ona ni ndĩramakire mũno ira hwainĩ, ndĩratũmĩrwo ka message nĩ mũndũ. Ka message kau karanyonia mũndũ ũhurũkĩte, mũndũ ũrakuire na arathikagwo ira, na mũthuri ũyũ etagwo Kĩmotho. Kĩmotho nĩ wa harĩa ta kwĩna tũmũtũmũ thibitarĩ, arĩ wa mĩaka 82. Ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa kĩhũa gĩake ingiuga wanakorwo akĩrĩma wega mũno makĩria. Arĩ ihũa 160 kĩndũ, nĩ akinyagia nĩ arakinyagia itina kiro 5,000. Nĩ mũndũ mũrĩmi wa mwanya mũno, na kahũa gake karatuagwo na ngathĩ. Rĩu ningĩ ngĩona rĩ, na ndanathiĩ gwake maita maingĩ mũno, na nĩũĩ mũno ũhoro wa kahũa, na gwake kũhatagwo nginya na kĩhato kahũa-inĩ. Haiya. Ĩĩ, anjĩrire kahũa-inĩ thĩiniĩ. Ĩĩ, anjĩrire atĩ ũngĩrĩmĩra ria, ũrĩrĩmĩre rĩngĩ na rĩngĩ rĩtanaita mbegũ, gũtikoragwo na ria rĩngĩ. Ĩ tondũ gũtikĩrĩ handũ mbegũ irakiuma, rĩu nĩ kũhata hataga. Mũthuri ũcio ndĩramenyithio nĩ arahurũkire na nĩ arathikirwo mũthenya wa ira. Rĩu ndĩronire nĩ ũhoro ũrĩ mũthiru. Pole sana kũrĩ mũndũ wothe ũhutanĩtie na famĩlĩ ĩyo ya Kĩmotho. Yes, na Reke ngũhe na ngeithi fraternity special. yothe ya kahũa. Reke ngũhe ngeithi very special. Yes. Cia Right Reverend Canon Charles Muturi, Bishop the sixth wa Mount Kenya South, kanitha wa Anglikani. Rĩu ĩyo nĩ Mũrata wakwa Kiambu. mũno. Mount Kenya South nĩ Kiambu. Ĩĩ. Yes. Na mũthuri ũgwĩtwo Charles Muturi nĩ mũrata wakwa mũno. Yes. Ĩĩ, wa mĩaka mĩingĩ, nĩ mũthuri tũheanĩte itĩo mũno. Ĩĩ, na nĩ akena mũno kũigua kũrinũ mararĩ na kesha. Yes. Atĩ na thimu itũ yarĩ kuma kĩambĩrĩria 16 mũhari wa 8, Genesis chapter 16 and verse 8. Yes. Nĩho twaragia andũ uma kũ na wathiĩ kũ, na ũhoro ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega mũno. Genesis 16 verse 8. Nĩ wageithio nĩ njamba ĩtagwo senior pastor Jeremiah wa kũrĩa Mwĩhoko. Nĩ akenetio mũno nĩ tabarĩra, na nĩ andũ aingĩ mũno maragĩtũthikĩrĩria. Yes. Acio no anini twatambũra. Nĩguo. Twanjĩtie na my cousin wĩtagwo Amos Mungai Karanja. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ eroda wa PCA na nĩ akaritaya mũthenya wa rũciũ. Kwĩna igongona inene mũno kũrĩa PCEA Rũriĩ. Nĩ ũraigua Rũriĩ? Rũriĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno mũno gwĩtagwo ũguo tondũ Rũrũ nĩ rũriĩ rwa Karau. Ĩĩ. Na rĩu Oh. tũtirathaka na kaũndũ gothe getanĩtio na Karau. Nĩ tũroya maũndũ mothe ma Karau na ũritũ mũno. Yes. No ririkane mwarimũ mũcio tũraria ũhoro wa muoroto. Ĩĩ, tũtigathiĩ ũguo hagĩe na ũndũ ũngĩ tũhingĩca. Yes. Rĩu twarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, atĩ intentions influence character. Yes. Character nĩ mũtugo mwega, na mũtugo mwega mwarimũ mũcio rĩ, Yes. nĩ wakĩigua nĩ ũhutanagia na muoroto. Yes. Nĩgetha mũndũ ageka ũndũ ũcio mwega egwĩkaga rĩ, ekũrongoreirie kĩ, muoroto wake uma kĩ. Yes. You see? Yes. Mũthũngũ mwandĩki ũmwe akiuga atĩ consistently acting from sincere and honorable intentions helps develop integrity, humility and compassion. Tũtirĩga kwaria nawe haha topic ya integrity tũkĩaria wiki 3. Yani mũndũ wĩna muoroto mwega rĩ, ĩ muoroto mwega. Yes. Maũndũ make mothe nĩ makoragwo makĩrongorerio kũgacĩra. Ndakwĩrire kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩ Bibilia kĩa integrity nĩ ũthũngĩru. Kana ũkinyanĩru. Ũgacĩru. Yes. Nĩgetha mũndũ akagĩa na mũtugo mwega mwarimũ mũcio wa gũkobio nĩ andũ rĩ, Yes. no akorwo na muoroto mwega. Nona? Na mũndũ wĩna muoroto mwega maũndũ make nĩ magacagĩra. Very good. Yes. Ũguo rĩrĩa rĩothe twaragia ũhoro wa mwarimũ mũcio tũkoiga, "Ĩ, ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno." Githĩ ndiguire wahũrĩra mũtumia haha thimũ wamwĩra nĩ aho egwĩtagwo Banis. Agwĩtagwo Bansi. Bansi. Ĩĩ, anjĩria Wamũhũrĩra itũũra wagweta rĩao rĩtwa rĩ. Rĩtagwo Judea. Ĩĩ, Judea. Kũrĩa Warazojet. Kũrĩa Warazojet nĩ kĩeni Nyĩrĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩrĩa ũgwetire rĩtwa wamwĩra njĩtagwo mwarimũ Mũcwe rĩ, anjia kuga Ngai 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 Ngai, wũi mwathani. Nĩkĩ gĩatũma eke ũguo mwarimũ Mũcwe? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine. Andũ arĩa mwarimũ Mũcwe ũhũragĩra thimũ gĩthaa kĩu rĩ, Yes. nĩ kũĩkaine wa mahũrĩro metagĩra mbia. Ĩ ũcio, in fact ũcio no Ngai ona ndananjũria ũndũ, by the way ambire gũcokeria Ngai ngatho. Ĩni. Nona mwarimũ Mũcwe? Yes. Korwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩũru rĩ, atangĩkĩanjia gwĩta Ngai. Nĩ akũmenya nonga nĩ cia rũhuho. Akũmenya nĩ cia rũhuho. Yes. Na amenya nĩ ciathiĩ. Nona? Yes. Ũguo rĩ, mũtugo mwega rĩ, ũkoragwo wĩ an act, a deliberate act. Yes. Ti gĩko atĩ gĩkoraga mũndũ kwa mũtino. Nĩ kĩũndũ mũndũ ekaga mwarimũ Mũcwe arongoreirie ena muoroto mwega. Nona? Yes. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ imwana nini rĩ, gũkĩrĩ ciana tũtangĩendire kuonwo nacio. Ta he mwarimũ ngwĩraga wanyendete mũno wĩtagwo Charles Kariuki Mũkanga. Yes. Akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kikapu. Yes. Thĩinĩ wa Njoro. Gĩkabu na kĩondo. Aca gĩtagwo gĩkabu. Oh, nĩ gĩkabu gĩtheri. Na mwarimũ ka Charles Kariuki rĩ, Yes. nĩ ndirikanaga akĩhũra anyonete twĩna kĩhĩĩ kĩmwe tũgĩcera nakĩo. Gũcera nakĩo ũrĩa andũ matwaranaga ũguo gũthi kĩoro akĩnjĩta. Nĩwe ndona mwĩna ng'ania ĩĩ koma haha iboko igĩrĩ. Tondũ- Ndikanakuone rĩngĩ nake. Icera rĩake no rĩkorwo no rĩrongorerie maũndũ matarĩ mega. Very good. Yes. Ĩni. Githĩ ona ti ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, nyonia mũceraga nau. Yes. Ngũmenye. Ona You see? ndugaga mũcera na mũkũndũ nĩ Akũndũkaga take. Yes. Yes. Ĩĩ. Mũcera na mkundu hukunduka take. Ĩ, nĩguo nĩguo. Nĩ gĩthweri. Hau no waria gĩthweri kĩrĩa gĩa thĩinĩ. Kĩu ona ti kĩa Mambatha nĩ kĩa kũrĩa Pemba. Oh, Pemba nĩkuo kwĩhĩre. Ĩ kũu nĩkuo rĩu gĩthweri rĩ kĩakorirwo gĩgĩthundũka na njĩra njega. Yeah. Tondũ rĩu kũu nĩwamenya nĩkuo kwarĩ rĩrĩ. Gĩthweri gĩtuĩkaga nĩ ruga yokire ĩgĩtukana. Ũyũ akĩaria gĩikamba kana kĩũndũ kĩngĩ nake mũthweri andũ arĩa maumĩte na nja moka rĩ, magĩthiĩ ũguo makĩaria rĩu gĩthweri. Ĩyo ĩtagwo etymology, the origin of language. In fact hĩndĩ ĩyo kwaragio ũguo rĩ, Yes. ndeciria atĩrĩrĩ, Yes. ona mũndũ agĩthondeka ũrata na mũndũ rĩ, na ũthondeke nĩ mũkũiguana nĩ mũkũhota gũtwarana rĩ, Yes. ũrongoreirie kĩ? Nona? Tondũ nĩgetha mũndũ agatonyana na mũndũ wĩna mũtugo mũru na gũtuĩke nĩ mwagĩa ũrata nĩ mũgũkinyũkanĩria rĩ, Yes. mũrorete kũ na mũthiĩte kũ nĩkĩ mũrongoreirie kuona? You see? Yes. Nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, gũgĩtuĩka in fact ona Bibilia-inĩ handũ handĩkĩtwo nduma na ũtheri rĩ, nduma na ũtheri no hinya igĩtwarana tondũ kĩmwe gĩoka kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩeheraga. Yes. Nona? Yes. Nduma na ũtheri itirĩ ciaikarania. Ĩĩ. Ĩ atĩ kwĩna nduma na nĩ ta kwĩna ũtheri. No nginya hakorwo he kĩmwe kĩrĩa kĩna preeminence. Nĩguo nĩguo. Gwatuka nĩ tũmenyaga ũtheri nĩ wehera nayo nduma nĩ yaingĩra. Rũcinĩ nduma ĩrokaga kũingatwo nĩ ũtheri. Ĩĩ, na ndĩngĩhota kũrega. Ona rĩngĩ intention ya nduma nĩ mũndũ ahurũke. Akĩrĩ kĩo Ngai ombire ũtukũ, twakĩaririe nawe haha kiugo kĩu gĩtagwo nduma giki. Yes. Na tũgĩkĩaria wiki igĩrĩ. Ĩĩ, tũkĩrana Ngai arehire nduma tondũ nĩ amenyire kwanja Agĩkũyũ tũngĩrekererio gũtuĩke nĩ ũtheri 24 hours tũtingĩgakoma. Yes. Githĩ na rĩu tũtirageria gũ force 24 hour economy. Nĩ tũkaigua mweri. Akĩrĩ o tũtikanakome. Mweri 12 nĩ tũkaigua matanya maya. Yes. Tũkaigua matanya maya. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Ngai arehire nduma nĩgetha andũ mahurũkage. Nĩguo nĩguo. No tũgĩkiuga atĩrĩrĩ, nduma na ũtheri itirĩ ciaikarania. Ĩ atĩ ũkorage cikomete ũrĩrĩ ũmwe. No kinya kĩmwe kĩeherere kĩrĩa Ĩ, kĩmwe no nginya kĩhe kĩrĩa kĩngĩ gĩtĩo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, muoroto mwarimũ Mũcwe nĩ ũtũmaga tũtue matua marĩa tũtuaga. Yes. Intentions guide our decisions. Nĩguo. Nĩgetha ũgatua itua rĩa kuga nĩ ũgwĩka ũndũ mũna na ndũgwĩka ũndũ mũna rĩ, matua mau watua rĩ, magĩrĩire nĩ gũkorwo matongoretio nĩ muoroto. Ũguo nĩguo muoroto wĩ wa bata. Rĩrĩa rĩothe wonaga mũndũ atua matua, matua matua mau matua mau atua matongoretio nĩ muoroto. Every decision ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ kĩndũ gĩtagwo intention. Ũkĩiga biacara ũraiga biacara nĩgetha wone mbia. Oh yes. Wĩteithie. Yes. Yes. Ona smile ĩyo wona mũndũ agũcumairĩra rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ wone beyond the smile. Ũmenye muoroto ũrĩa ũrĩ harĩa. Ũngĩkorwo cumairwo ĩyo iki nĩ ũkũranwo na 10,000. Mũndũ agũcumairĩre tu ũguo mwarimũ mũcwe ũcokie cimairũ kũrespond cimairũ ĩyo iki tu 10,000 korwo nĩ ciathiĩ. Kũrĩa ng'enda-inĩ rĩ njĩrĩte kwĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwa itekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ atĩrĩrĩ, arata aingĩ arĩa wonaga kũrĩa ng'enda-inĩ atumia rĩ mũgeithanagia agakwĩra thank you for accepting my friendship, ũgakĩmwĩra welcome. Warĩkia kũmwĩra welcome mũthenya ũyũ ũngĩ agakwĩra good morning, ũkamwĩra good morning to you. Mũthenya ũrĩa ũkona akwĩra good evening my dear, ũmenye rĩu hau rĩu nĩho muoroto ũrĩ. Ta mathomithia. Ũkĩrĩkia gũcokia good morning my dear ĩyo rĩ, na mũndũ nĩ ongerere thauti nĩgetha anyite ndeto na njĩra njega. Ndũrĩ matano. Ndũrĩ matano. Atĩ ngasi nĩ thiru. Ngasi nĩ thiru, ndirĩ cia maguta, ndũmĩra matano nĩ tũkũrarĩra. No mũndũ ũyũ na mũtirĩ muonana tondũ kĩu nĩkĩo ekũrongoreirie. Kuma haĩrĩa good morning dear icio ciothe ekũrongoreirie matano macio. Na matiendaga nyingĩ ũtangĩona. Mendaga matano. No ũmenye matano nĩ mũcara wa mũndũ rĩngĩ wa mũthenya mũgima. Yes. Kwĩ mũndũ matano mau mwarimũ mũcio nĩ mũcara wake wa thikũ igĩrĩ. No kahai kau wacokia. Yes. Na ka emoji kau watũmĩrwo ka wendo. Yes. Gegũgũkosti goro mũno. Nĩ ũkerira. Na reke njuge atĩrĩrĩ, ti hĩndĩ kwanjia. Yes. Ona mũthuri wĩtagwo Albert Gacerũ nĩ ainĩte mĩaka ya tene. Ĩna ndũkahũre we tũtirĩ na ndagĩka icio. No nĩ wathiĩ nĩ ngwĩka atĩ. Ũthahie ndathiĩ. Ti gũthahia nĩ kuga atĩrĩ, nĩ augĩte atĩrĩrĩ atĩ mami witũ nĩ mũrwaru he tigiti ngamũrore. Yani ũkarũmĩrĩrio ũndũ. Yes. Nginya ũkarigagwo ĩkarĩ atĩa. Oh yes. Na ngwĩciria koguo smile wĩrĩ yarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo rĩ, he ibuku rĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ mũtumi ndũgũ nyingĩ rĩ nĩ mwĩyũnũhi. Ĩni tondũ naigua ndũgũ icio imwe kũrĩa irĩ kũroria ũtangĩgĩkũpu. Ndũgũ icio imwe mwarimũ mũcwe ndũngĩkũpu. Nĩ ũkũmira na kĩgokora. Ũkũmira na kĩgokora nĩ ũgũkora mũcara ũrarĩhĩtwo iraĩ gũgĩkinya ũmũthĩ gũtirĩ. O kiugo kĩu tu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tũraria ũhoro wa muoroto. Behind that smile, ũkeyũria ĩna nĩ kĩrongoreirie. Behind that good gesture, ũkeyũria kana hihi gĩko gĩkĩ kĩega ũũ gĩekwo rĩ kĩna ũndũ ũngĩ kĩrongoreirio. Harĩ kĩndũ kĩragũra. Ĩna nĩ wega mũno mũndũ gũikaraga very alert. Ũgaikaraga wĩiguĩte mũno meciria-inĩ maku ndũkanerigwo. Wambage kũrora muoroto. Wambage kũrora muoroto. Atĩ kengũhe lift, muoroto nĩ ũrĩkũ? Muoroto nĩ ũrĩkũ? Tondũ andũ manaheo lift makaga gũkinya kũrĩa megũthia, kũrĩa megũthiaga. Yes. Nona? Kana ona okorwo nĩ agũtwarwo na rĩa kerĩ nĩ agacoka rĩngĩ ahũthĩke na njĩra ĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ. No ndũ no nginya gĩcokie guoko. Rĩu githĩ ndwakĩona rĩu muoroto ũcio nduma mwega tondũ rĩrĩ we ũguo tiguo kwendaga. Na wa mũthia mwarimũ mũcwe rĩ nĩ atĩ muoroto nĩguo wonanagia kĩrĩa kĩhithe ngoro thĩinĩ. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Mwaũra mũthĩni wa Ngai ĩ. Yes. Rwĩragwo atĩrĩrĩ, korwo ngoro yatuĩka ibuku ĩthomwo andũ amwe matingĩikaraga na andũ tondũ marĩa moimaga ngoro ciao no ta mũtondo mũnyororoko wa kwa ngoma. Agakiuga Samson korwo muoroto wake nĩ amenyete muoroto wa Delila nĩ wa kũmũkũrithia maitho na njuĩrĩ rĩ, Samson ndangĩetĩkĩrĩte kũgĩa ũrata na Delila. No rĩu ndangĩahotete gũthoma ngoro ya Delila tondũ ngoro rĩ, ngoro ti ibuku ĩthomwo. Muoroto ũrĩa wĩ ngoro-inĩ wonekanaga kuoneka gĩko. Delila arĩ na muoroto. Very good. No Samson onete o kairĩtu gathaka. Rĩu rĩ tondũ nĩ twakinya na nĩ twarĩkia rĩ. Yes. Na nĩ mweri wa kanana rĩ. Yes. Na mweri ũngĩ wa kanana nĩ tũgakorwo gĩthurano rĩ. Mũndũ agĩũka ona ongorwo nĩ kanitha-inĩ rĩ. Yes. Na akaheo kamweke ageithanie twambage kũmenya muoroto wake. Muoroto wake. Tondũ wa rĩrĩ mbere ĩyo ĩngĩ yothe ararĩ kũ? Kana ona agĩthoma maandĩko tondũ kuma twanjia kanitha ũyũ rĩ no anga ũkĩrĩ mũndũ wagĩciarwo thaa ici. No ũyũ na twanathomerwo maandĩko mũno mũno tũgacoka tũkaga kuona ũrikĩru wamo nĩ ateti. Ndĩrageithia nĩ mũtumia wĩtagwo Maritha wa Elijah. Yes. Mũtumia mũrata witũ mũno tũthikagĩrĩra Ndirango wa Famco. Pastor Paul Kuria egũkũ aranjĩra okĩte wega na muoroto wa gũka kũrekodi Kena Ndũkoe. Mũthuri mũrata wakwa mũno Charles Kimani wa Buku, Simon Chege, mwarimũ Kĩmitua Mũrĩu, Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, Joshua wa Elijah, ona wa pa Kĩgoci wa Imeri nĩ egũtwĩrĩte ũhĩndĩ airĩtu nĩo maracagia. Reverend Maina wa UTC aranjĩra ngũgeithie mũno. Dr. Kefisho aranjĩra ngũririkanie atĩ okaga gũkũ mũthenya wa rũciũ. Yes, okaga rũciũ ũtukũ. Wangũi wa Gakuru ndakuona, MC Majipia warĩa Mũkũrinũ, Dr. Pacomius Wambugu ekũrĩa Olkarau, mũrata witũ nawe nĩ akũgeithia. Ona Kimvideo na tondũ atũthikĩrĩirie tondũ mũno. nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũthenya wa rũciũ, ndirikanie mũkenya wothe twĩ kũrĩa mwena wa Karate Naivasha ta Inoro. Yes. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa Inoro yanjĩrĩirie, na tũgakorwo tũgĩthiĩ kanitha-inĩ wa St Paul's Kerema Parish. Yes. We wa ACK kana ona mũndũ wothe, nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vicar Reverend Peter Kimemia, no mũtongoria wa igongona hĩndĩ ĩno arathiĩ kũrathima kanitha ũyũ nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese of Nakuru. Na ndakena mũno Kĩgoci nĩ anjĩra atĩ nĩ agathĩnja rũciũ na nĩ ngainũka na karita 5. Koguo ona niĩ ũkandehera. Nĩ ngakũre, koguo nĩ athondeke ka rita 10. No, ndehere sorry, wa nĩ gatũ. ndaro rita 5, ndinamenya nĩ gatũ no nĩ harĩ We, ka rita. No nginya ambe ũmenye muoroto. Ĩ nĩ anjara nĩ ngainũka na ũrĩa muoroto-inĩ rĩ ndũkariganĩrwo. Nĩ ngarehe Kĩgoci, nĩ werwo ũthondeke ka rita 5 5, ndehere wa ndaro. Niĩ ndũkarehe itamenyete nĩ gatũ. Ona ndinamenya nĩkĩ, no nĩ anjĩra nĩ ngainũka na ka No rita tondũ mũthuri 5. Mwega tũkwĩhoka rĩ, reke tũmenye tondũ ndũrĩ mũthuri wa ACK. In fact aranjĩrire kanitha ũcio mũgathiĩ kũhingũra rĩ, Yes. nĩo makire na nĩkuo baba wao athomaga. Ĩĩ, kanitha ũcio wa ACK wa rũciũ. Nake nĩ wega mũno mũno Kĩgoci, tondũ kũnjĩra nĩ ngainũka na ka rita 5 ti andũ aingĩ meragĩrwo, na nĩ wega mũno. Rĩu rũciũ niĩ ndigagĩthoma o harĩa AHGCC Kabete. Sawa sawa. O harĩa ngĩhunjagia. Na ningĩ Naivasha. Thank you. Thank you sana, asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nake ũyũ nĩwe Ng'ang'a wa Njoroge, good morning. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.8, 98.9. Inoro rũcinĩ. Minista Ruku no arahunjia injiri njogomu ya kũhũra kĩrĩma ndarĩ maita merĩ. Arĩmi a macani kũhatĩkwo nĩ igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.08 thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa cai, na aciari gũthingatwo maigĩrĩrĩke kũramata ciana ciao rĩrĩa ihingĩte mathukuru. Andũ mambe mamenye, wa mbere, we mũrĩmi tiwe ũrerwo ũrĩhe, we mũkũria tiwe ũrerwo ũrĩhe, we factory tiwe ũrerwo ũrĩhe. Na twĩyũrie atĩrĩrĩ, twaga gwĩka ũũ rĩ, majani maitũ mendagio marĩ ma Pakistan rĩ? Na ningĩ thirikari ĩgakorwo ĩthondekete nabathi nyingĩ cia mawĩra nĩguo kũhe mweke andũ a Kenya arĩa aingĩ matarĩ na mawĩra gũkorwo marĩ mawĩra-inĩ. No rĩrĩ, maũndũ macio nginya thaa ici matirĩ marakinyanĩra. Exam management system nĩ mũtambo ũrĩa ũrateithia arimũ, arutwo na aciari kũmanage igeranio nĩgetha thukuru igatũmĩra aciari result cia ciana ciao thimũ-inĩ ciao. Tũrakenire mũno rĩrĩa tũronire amũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũrakena tondũ nĩ tũreyũragia atĩrĩrĩ, atĩ ararũgama na kĩama kĩrĩkũ. Thaa 3 cia rũcinĩ, gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na mama nĩ matũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arĩmi a cai kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kũhatĩkwo nĩ igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.08 harĩ igana rĩrĩa thirikari yagathĩkire thũgũrĩ-inĩ ya cai. Morotete minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe makiuga nĩ amahenirie thutha wa kũmera igoti rĩu rĩtikũhutia umithio wa mbeca iria mamũkagĩra. Ĩndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macani rĩa Mũnunga Mwai wa Karani oigĩte mararengirwo igoti rĩa ciringi mirioni 1 harĩ mbeca iria maramũkĩrire mweri-inĩ mũthiru. Nĩ ũndũ ũrĩa oigĩte ũhatĩkĩte arĩmi arĩa mekũhinyĩrĩrio kana mekũnyihĩrio mũigana wa mbeca iria mamũkagĩra cia marĩhi ma o mwaka hamwe na bonathi. Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩa minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe erĩgĩte gũcera thĩinĩ wa itinga rĩa macani rĩa Kangaita na gũcera thĩinĩ wa itinga rĩa macani rĩa Thumeita nĩakorirwo akĩrĩra mũrĩmi atĩ igoti rĩa 0.8 rĩtigũkorwo rĩkĩmũnyita ona vanini. Rekei tũkaragia maũndũ maya tũhorerete, maũndũ mothe ma bũrũri mendaga kwario andũ mahorerete. Akorwo kũrĩ na objection atĩ mbeca ici itikũrutwo, andũ mambe mamenye. Wa mbere, we mũrĩmi tiwe ũrerwo ũrĩhe, we mũkũria tiwe ũrerwo ũrĩhe, we factory tiwe ũrerwo ũrĩhe, na twĩyũrie atĩrĩrĩ, twaga gwĩka ũũ rĩ, majani maitũ mendagio marĩ ma Pakistan rĩ, majani maitũ mendagio marĩ ma Sri Lanka rĩ, mũrĩmi haha nĩekũgunĩka. No thengi wa kĩranĩro kĩu, arĩmi a macani nĩmambĩrĩirie gũkorwo makĩigua ruo rwa igoti rĩu. Igoti rĩrathindĩkirwo nĩ thirikari ya 0.8 na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Factory ta yakwa Mũnunga last month tũrarĩhire more than 1 million. Mbeca icio tũngĩthiĩ na mbere na kũrĩha, ũrĩmi wa macani no ũthiĩ na mbere na kũhotoma. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macani rĩa Mũnunga nĩwe Mwai Karani, kwa ihinda rĩrĩ itinga rĩrĩ rĩrakorwo rĩkĩrĩva igoti rĩa makĩria ya ciringi mirioni 1. Minister walikuwa na minister hĩndĩ ĩngĩ mũthenya ararĩ Kangaita aratwĩra ũcio nĩ ndeto ciahetũkirio nĩ our MPs, na no tũrie andũ arĩa mangĩhota gũkinyĩra all our MPs ma prevail upon them nĩ ũndũ wa the prosperity of the tea farmers. Igoti rĩu rĩrutwo nĩ tondũ kinya macani ta ithuĩ factory yakwa nĩ ĩtũrĩte ĩtongoragia thĩinĩ wa Kenya out of the 71 factories, and we are the most affected tondũ namo kĩrĩa ĩno ĩratinio 0.8 ĩrarora arĩa marendia macani wega mũno, na nĩkĩo rĩigua ithuĩ Mũnunga nĩ ithuĩ twĩ affected mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩ ithuĩ tũtongoragia thĩinĩ wa kwendia macani. Rĩu mbeca ta icio tũngĩrutaga every month more than 1 million na macani maitũ magacoka makarega kũgũrwo nĩ brokers kũrĩa Mombasa. Rĩu nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũrĩria mũrĩmi wa macani. Kĩrĩa maratwĩrire ceci nene mũno, na rĩu ĩ tũreciragia matiagĩrĩrwo ceci atĩ ĩtinagwe macani. Andũ arĩa marendia kũrĩa ĩ matinwe ceci ta rĩu ndĩregirwo marathiĩ Rwanda. Rĩu ona ndĩreciria nĩ kamaragwĩthia mbei. Tũreciragia macani maitũ nĩ megũka na mbia njega, na rĩu andũ a Gĩcũgũ na andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a Mauti Kenya nĩ arakaru. Mũrĩmi nĩ mũbute nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ barĩa mũgũri ekũthiĩ gwĩka atĩ gũtinũ ekũrĩa kũgũra macani maitũ nĩmo mega, acoke athiĩ kwa andũ arĩa marĩa macani raithi. Rĩu mathiĩ na mbere kuongererwo goti ũcio, bonus yao noguo ĩkũthiĩ na mbere na kũnyiha. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre ciĩgiĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 na kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩatanyĩte kũgacĩrithia wonjoria, ũkũria wa iganda hamwe na ũtongoria mũrũngĩrĩru nĩguo kũramata ũkũria wa bũrũri. President wa gatatũ Mũtigairĩ Mwai wa Kibaki arongoreirie bũrũri wambatĩre kuma gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathĩni nginya mabũrũri marĩa magacĩru. Nĩ mũtaratara ũrĩa werekeire kũhingia mĩaka 20 Akenya makĩongereka kabirũ harĩ marĩa makinyanĩirio kuma warugũrio. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. We have under Vision 2030 programmed to create and develop metropolitan regions across the country. Ũrugũrio gwa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kana nĩkĩo kĩnanagio Vision 2030 mĩaka 18 mĩthiru kwarĩ kĩmũrĩ gĩa kuonereria bũrũri gacĩra ga gũtuĩkanĩria na nĩguo ũgacĩre kĩwonjoria, iganda, ũtungata-inĩ wa mũingĩ, ũtongoria ũrĩ na ũigĩrĩrĩki hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩwe handa ta iganjo kĩrorerwa na rĩa ũthii wa na mbere na ũkinyanĩria. We must ensure strong private sector participation, quality social responsibility and civic engagement. President wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩracũnĩria 20 kĩoneki kĩu kĩa mwaka wa 2030 nĩ gĩkinyanĩirie maingĩ ma marĩa marongoreirio. Vision 2030 has brought us this far, but it is approaching its horizon. It has served Kenya well. No ĩ hihi maitho-inĩ ma athathaũri a maũndũ megiĩ wonjoria rĩ, bũrũri nĩ ũkinyanĩirie kĩoneki kĩa mwaka wa 2030? Faris Thũmbĩ na ndagĩtarĩ Steve Gachie nĩ athathaũri a maũndũ megiĩ mathabu na wonjoria. Kwĩna ngapu nene gatagatĩ ka itonga na mũndũ wa harĩa thĩ, na timo marĩ matanya ma kĩoneki gĩa Vision 2030. Iganda nyingĩ no irathiĩ na mbere na kũhingwo, no matanya kana kĩoneki gĩa Vision 2030 yarĩ bũrũri ũkorwo na facility iria ikũtũma iganda ithiĩ na mbere kũhingũrwo. Bũrũri harĩ the planning cycles nĩ wagire kũgĩa na ĩrĩa twĩtaga kana kũrũmĩrĩra twĩtaga the perpetuity model. Tũgĩkĩona thirikari iria ciokire subsequent igĩũka na the big four agenda, tũragĩũka the bottom up model of economic development. Ataaramu aya makĩheana mendekithia ma marĩa bũrũri ũngĩtacũkia na nĩguo ũhingie kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 na kwĩciria kũhĩmbĩria kĩngĩ. Bũrũri no mwaka ũcenjie mwĩkĩre wa maũndũ harĩ the budgeting process, the revenue utilization na kinya bũrũri ũrĩa ũkũmanage the taxation philosophy. Gũtirĩ bũrũri ũrĩ wa tax into prosperity. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ ũteti-inĩ kũrĩa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ Joyfrey Kĩrĩngarũ athiĩte na mbere na kũhunjia injiri yake ya kũhũra kĩrĩma ndarĩ maita merĩ. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na ũregani nĩ atongoria kuma Gĩkũyũ-inĩ arĩa moigĩte minista ũcio ũrahũthĩrwo nĩ President William Ruto kwamũrania mũingĩ wa kĩrĩma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria matarĩte Ruku atiganĩrie ũteti ũcio makiuga wona arĩkia kũhũthĩka agacoka aikio nja wa thirikari na athinĩkanio. Atongoria acio moigĩte kĩrĩma gĩciraga na mũgambo ũmwe na hatirĩ hĩndĩ kĩrĩatũrwo njatũ igĩrĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratũmenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi igĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Siriat wodi-inĩ ya Mauche gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ Joyfrey Kĩrĩngarũkũ nĩ athiĩte na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya nyamũkano ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa Mount Kenya. Kũrũmĩrĩra kĩrĩa augĩte nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwaga kũnyita mbaru mũnini wa President Profesa Kithure Kindiki. Sisi kama jamii ya Wameru, sisi kama jamii ya Wadharakanithi tutashikana, wazee watokee, tuweke taraka, tuseme kutoka leo tumekuwa sisi kama jamii ya Mlima Kenya Mashariki, na tutaiunga mkono Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Rais William Ruto kuendelea mbele, watengeneze na waunganishe Kenya na jamii ile zile zingine, na mukiongozwa na huyo Rigathi Gachagua mukae kwa opposition. Rukuno ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩka ndereti ya kwamũkania mũingĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ atũngĩtie ũregani mũnene nĩ amemba kuma kaunti-inĩ cia Gĩkũyũ, Embu, Meru ũndũ ũmwe na Tharaka Nithi arĩa matũnganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru makiuga minista ũyũ arahũthĩrwo ta itharaita rĩa kũnyagia ũrũmwe na ũingĩ wa kura cia Mount Kenya nĩguo gwethera President William Ruto ũhũthũ wa gwathana itĩna rĩa kerĩ. Mũndũ ũrĩa ũrahenia andũ kĩrĩma gĩtigũkorwo hamwe kana nĩ arenda kũ divide kĩrĩma ũcio nĩ mũndũ mũtukanĩre. Ũguo tũmũndũ tũu twa Ruto tũratũmwo tũke tũgerie kũgayania Gĩkũyũ gũtikũhoteka. Gĩkũyũ nĩ twĩũĩ na please nĩ twahoya Ruto iroto icio enacio nĩerwo nĩ mũndũ mũũgĩ athiĩ akarote kũndũ kũngĩ no ti kĩrĩma-inĩ. Kũringana na mũnyua wa Waiyaki ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nakuru augĩte no ihinda inini rũkwathinĩkanio nja wa thirikari ya Kenya Kwanza wona ndereti na wĩra ũrĩa athĩrĩirio wa kũgayũkania mũingĩ wa Mount Kenya waga kũhinga. Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ tũkĩũĩ symbolically nĩkĩo gĩtagwo Kenya, koguo mũndũ ũrauga atĩ no atũranie kĩrĩma nĩ mũndũ ũragĩũka na philosophy ya kuga atĩ no atũranie Kenya. No gũgĩkorwo nĩ coded message mũndũ ũgũgĩtwo Ruto enayo ya gũtwĩra nĩ egwatũrania Kenya. No ũrĩa tũĩ nĩ atĩ community iria ciothe cikaraga Mount Kenya citirĩ ciatũranio twĩrwo kana nĩ message ĩngĩ ĩkuĩtwo tondũ ithuĩ tũtiratũka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Robert Wamaina. Tuingire Nyandarua kuria hĩtahĩtano ya gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ wethiĩte na mbere kwĩyarĩra. Ateti arĩa maramatha gĩturwa kĩu marĩu makĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP na nĩ thutha wa gavana wa kaunti ĩyo ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha kũingĩra kĩama-inĩ kĩu kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua. Angĩ arĩa maranyotera tigiti wa kĩama kĩu na gĩturwa kana na tigiti wa kĩama kĩa UD kĩa DCP nĩ minista wa tene Cecily Kariuki, Mokiri Kinyanjui Theuri na Nderi Ndĩani. Simon Nguri akĩmũrĩka ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa Nyandarua. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kwamũkĩra gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha na ateti angĩ kĩhĩri kĩama-inĩ kĩa DCP kiumia-inĩ gĩkĩ, ũteti wa Nyandarua rĩu waya kũhiũha ona makĩria kuona ateti angĩ ta wakiri Kinyanjui Theuri, Cecily Kariuki na wakiri Nderi Ndĩani arĩa makoretwo kĩama-inĩ kĩu mararĩ mũhari-inĩ wa mbere kambĩni-inĩ cia DCP Olkalao. Mũingĩ wa Kĩnangobu ũkiuga ũteti wa Nyandarua nĩ ũkũgarũrũka na njĩra nene. Tũrakenire mũno rĩrĩa tũronire amũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũrakena tondũ nĩ tũreyũragia atĩrĩrĩ atĩ ararũgama na kĩama kĩrĩkũ, na nĩ arutĩte wĩra mũno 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 mũno. Koguo nĩ tũraugaga atĩ ona arutĩte wĩra angĩkorwo ndarĩ na kĩama kĩa DCP tũtikamũthura, no rĩu nĩ aratwĩkĩrire hinya mũno. Tũgacokia ngatho tondũ macukuru maitũ ciana nĩ iranyua ũcũrũ. Ngai akũrathime nĩ wĩra ũcio wambĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũũrĩkia tondũ rĩu wĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrarĩa. Thutha wa kũhumbwo ngũbia ya kĩama kĩa DCP, gavana Kĩarie Badilisha augĩte athamĩire kĩama-inĩ kĩa DCP kumana na wendi wa mũingĩ Nyandarua na ndagũcoka na thutha. I'm here na sirudi nyuma kwa sababu nyinyi mumeongea, watu wa Nyandarua wameongea na wameongea kwa sauti kubwa. Badilisha ahocetie mwĩhoko wake harĩ wĩra ũrĩa arutĩire aikari a Nyandarua gũkinyĩria rĩu. Amwe a aikari makiuga matingĩaga kĩndũ mangĩrahĩra kumana na wathani wake. Haha nĩ tũrona thoko, thoko nĩ kũrĩka ĩrarĩka kũrĩa icagi-inĩ, barabara nĩ mega. Niĩ ndĩ ta mũikari wa engineer nĩ ngũcokeria Badilisha ngatho na ndĩmwĩre hau akinyĩire akinyĩre oho tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo tũrenda, gĩkĩ kĩa DCP kara nĩ ĩno rĩmbo nĩ ĩno nĩyo tũrenda, na niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ kinathima moto ĩno arehire gũkũ engineer nĩ ĩraruta wĩra. Ta rĩu ira hwaĩ he kũndũ kũrahĩaga na gũkũ kĩanda na akũhũrĩrwo thimũ ũguo ngari ĩrarĩ hau na ĩrahoria mwaki, kumbe nĩ tũracokia ngatho. Na rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo gũcera mwena wa Kĩnangobu mũthenya wa kiumia. Aikari marĩ na matanya matiganĩte megiĩ mwerekera wa ũteti mwena wa Nyandarua. Kuma rĩrĩa araingĩrire kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ tũraugire na nĩ ithuĩ tũramwĩrire, ithuĩ mwananchi wa kawaida nĩ ithuĩ tũramwĩrire athiĩ kĩama kĩa DCP nĩ tondũ aikara UDA ndakona gĩtĩ, na mũndũ wothe wĩna UDA Nyandarua ndarĩ gĩtĩ akona thĩinĩ wa Nyandarua County. Koguo nĩ ithuĩ tũrerire Badilisha athiĩ DCP. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa tũginotana. Tũtirihe na ndeto cia kĩeha iria iratũkinyĩra metha-inĩ itũ ya mohoro mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ atĩ andũ anana nĩ maroka gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩka itũũra-inĩ rĩa Mũrũbara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ndeto cia kĩeha iria tũramũkĩra kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na iria ciroiga atĩ andũ anana nĩ makua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩka itũũra-inĩ rĩa Mũrũbara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũhoro makĩria augĩte mũtino ũcio wa kuruhania rori ya mĩrigo ĩrĩa yagũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari mũthemba wa tukutuku. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde komanda wa borithi kũrĩa irathĩro rĩa Mwea Stephen Okal oigĩte anana acio makua hau hau nao andũ angĩ atatũ matigwo na nguraro njũru, na harĩ anana arĩa makua atano maima rori-inĩ ĩyo ya mĩrigo, erĩ marĩ kana erĩ nao maima andũ mauma mũkĩra-inĩ wa barabara arĩa maringwo, nake ũcio ũngĩ ũmwe oima ngari-inĩ ĩyo ya tukutuku, na kũrerĩkana tukutuku ĩyo ĩkumĩte kana ĩgũkuĩte arĩmi mekwerekeire thikimu-inĩ ya Mwea kũhanda mũcere moimĩte kũrĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ. Nĩ ũhoro wa hi na hi na wa kĩeha ũrĩa ũrakinyĩra metha itũ ya mohoro kiuga atĩ andũ anana nĩ makua kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa wahanĩka itũũra-inĩ rĩa Mũrũbara kũrĩa Gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kana barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ũhoro mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga Johnson Mũrĩithi nĩ agũthũka harĩa mũtino ũcio wahanĩka, na mangĩ maingĩ nĩ egũtũmenyithia mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Na kuma gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ andũ arĩa mahutio nĩ mũtino ũcio ũrĩa wahanĩka harĩa mwena wa Mũrũbara Mwea kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Tũgũtirihĩra nja ya bũrũri kũrĩ igoti rĩa Supreme bũrũri-inĩ wa Peru nĩ rĩteanĩirie kĩoho kĩa mĩaka 15 kĩrĩa gĩatũngirio president wa tene wa bũrũri ũcio thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ngukumio. Mũtongoria ũcio Ollanta Humala anyitirwo na mahĩtia macio mwaka-inĩ mũthiru na gũikio Kenya mbere ya acokete kũrekererio mũthenya wa ira. Aracukagĩrwo mahĩtia ma kwamũkĩra mbeca mũgarũ na watho kuma kũrĩ president mũhagũre wa Venezuela Nicolas Maduro hamwe na kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Brazil. Ollanta aramũkĩrirwo nĩ makiri ma arũmĩrĩri ake nja wa njera ya Barbadillo kũrĩa arahũririe ũcũrũ kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Riboti ĩyo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Peru nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo na ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rũrũ rwĩtagwo Nyakang'a. Rwĩmbo rũrũ ũngĩrũthikĩrĩria wega nĩ ũkũigua ũrĩa Wandarũa kugaga atĩ wona ndakũinũkia maitũ anjũririe kĩũria ũyũ wĩna ndwara rangi na mĩromo agũkinya handũ atuĩke no arĩme atĩa. No wa mbere nĩ ndũmĩrĩri ya macakaya tondũ harĩa Mũrubara ndaigua Ng'ang'a wa Njoroge agĩthoma nĩ hakua andũ 8 nĩ harĩa Mũrubara na handũ hau gũtirĩ hĩndĩ na reke njuge on ti hau barabara ya kuma harĩa Mwea harĩa makutano ma Mwea gũthiĩ ũguo nginya kũndũ gũgwĩtwo Runyenjes, barabara ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ dual carriage tondũ barabara ĩyo wa mbere ĩrĩ ngari nyingĩ mũno na ti bara ĩngĩkĩrwo atĩ nĩ njariĩ mũno na ndiũĩ tondũ hakĩrĩ nĩ tũrathiĩ kĩoneki rĩu kĩa mĩaka 2060 ĩyo nĩ barabara yagĩrĩirwo nĩ kwanjio immediately. By the way, barabara ĩyo ya kuma harĩa Mwea harĩa makutano ma Mwea gũthiĩ Embu nĩ bara ĩ ngari nyingĩ mũno, nĩ bara ĩ mũhatĩkano. In fact ona nĩ ĩrĩ tũmĩtino tũingĩ mũno mũno, nĩ ũgũkora ngari ya mũgũka nĩ yagwa na hau ũguo ũguo, na ningĩ no ĩrĩ tukutuku, nĩ ĩrĩ ngari cia ng'ombe. Ndigwĩciria harĩ ngari harĩ barabara cia assortment ya ngari nyingĩ ta barabara ĩyo. Nĩ harĩa Mũrubara haratuĩka harĩ andũ 8 makua. Pole sana sana, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũhe ndũmĩrĩri ĩyo kũringana na ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra. Tikwenda kwa mwene kainde mwene na gũtirĩ ũmenyaga kũrĩa arathiĩ no kũrĩa aroima nĩ ũmbũkage rĩgutio na mũnyaka nĩ nyambũkagwo ndaringire ngari na ngaro ĩgithĩ kĩarĩ kĩng'ũki ũtawa mũru ũnungaga ũrĩ thiaka maitũ gĩcirũ na mbũri ngũrũ ũngĩigua ĩgĩtia nĩ arĩ na ũndũ ndakũinũkia maitũ anjũririe kĩũria njaga gũcokia ũyũ wĩna rangi ndwara na mĩromo ekũrĩma atĩa Nyakang'a ĩ mũka wa thiari Nyakagĩthu mũka wa mwega aiya mũgarũra igĩrĩ ndagage gũcura thiĩ na wega thiĩ na wega. Kwĩragwo gũtirĩ ũrogi na nguga nĩguo waeire ndaigua ciaku ikĩario ngaringa thenge ngagĩthũkanĩra kareraria korotagwo na kamũro nĩ ndahĩtirie nĩ kũhaica mbathi tonete mbaũ nĩ aruti ĩrĩkũ tũkwaria ndayo nĩ ũrakua ndũngĩoererwo ndiregete nginya kũruta thĩnjo mbũri ya thuri. Yes, no tũratindĩka oro wega harĩ rwĩmbo ingĩenda tũigue tũrĩ othe. Wandaro nĩ akwarĩtie ũhoro wake na waruo, na tondũ twĩna Wandaro na Pastor Kuria, twambe tũrũigue ndagĩka ĩmwe nĩgetha rĩu, tondũ nĩ andũ mena ũgĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno. Yes, atagwo Albert Gacerũ wa maitũ, na ndiũ kana athuri nĩ mũraigua atĩ thikũ ici hĩndĩ ĩyo nĩ tene nĩ ũgũtuĩka theremende, ũmumunywo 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 ũkinye handũ ũthire atĩ maitũ witũ nĩ mũrwaru, he tigiti ngamũrore. Ndeto icio no itũire kana nĩ hĩndĩ igacĩrĩte? Rĩu ĩyo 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 rĩu wauga rĩ, yes, na wamĩta theremende rĩ, yarĩ ya tene. Rĩu nĩ ice cream. Atĩ rĩu ndagĩka ici nĩ ice cream. Ndĩonagio riũa. Atĩ ndĩonagio riũa. Nĩ gũtweka. Nĩ gũtweka. Nĩ wanyita? Ĩ Pastor Kuria, nĩ ndĩrakũiguire kwa Inioro, kwa Inoro, no ngũkũragia atĩrĩrĩ, tũtirĩ na gĩa kũrĩa na ciana ĩ, tũikĩrie 200. Ndũĩ mũndũ ũyũ, ona ndũĩ nĩ wakũ, nĩ namba aiguire rendio-inĩ, na nĩ anjia gũkũhoya mbia, agĩkwĩraga ĩ no nyandĩkithie kwa Inoro. Kwa Inoro rĩ, Wandaro, gũkũ nĩ gwaku. Aca nawe wĩ mwandĩkwo. Ũngĩandĩkithia andũ aigana? Gũtirĩ. Na nĩkĩ kĩratũma andũ matũtue ice cream? Ona by the way, ona tiga toguo, ona mwene rĩ, atangĩgĩkwandĩka tondũ no nĩ kũiyũre. Ya? Already. Already nĩ kũiyũre. Ona mwene akũribaga kwĩ HR. Akwĩraga thiĩ kwĩ HR ũrore kana Ũrore kana Ũrore kana hena handũ. Nĩwona? Rĩu tũrarĩo ta ice cream. Rĩu tũrarĩo ta ice cream. Nĩwona ice cream? Mũcwe, nĩwona ta rĩu ciana nĩ ihingĩte thukuru? Yes. Nĩũĩ nĩ tũragũra ice cream nyingĩ? Ũramona moko rĩ, inyũrũrũkire mehakĩte moko mothe na ũthiũ. Rĩu nĩguo kũhana. Rĩu Reke thikũ ngwĩre ici mũruna wakwa, njĩra mũruna. ũtanoka rĩ, ũmũthĩ topic ĩrĩa tũkwaragia yuma ũhoro wa muoroto. Ũndũ wothe wonaga mũndũ agĩka rĩ, Ndĩmĩthikĩrĩirie kuma rĩrĩa ũingĩrire. He kĩrĩa arongoreirie. Na nĩ twĩrĩga kwaria naye tũkĩrana atĩrĩrĩ, githĩ ta rĩu gĩtirahingirwo? Nĩguo. Wona tũirĩtu tũkĩhiũka kũu ũguo twĩkĩrĩte pati ĩrĩa nene ya mwĩrĩ nĩ ĩrĩa ĩ nja gũkĩra ĩrĩa humbĩre rĩ. Ke ngwĩre twĩtagwo atĩa? Kuga njera citũ. Twĩtagwo njera-inĩ citũ. Tondũ kairĩtu kau wetĩkĩra gũkarora rĩa kerĩ rĩ, ũgwĩkora njera-inĩ citũ. Ma? Na watho rĩ, gĩthũngũ anga nĩ kĩwĩtaga ũru kiuga law is a nurse. Gĩtiendaga kũmenya kana kana. Nĩwona nginya niĩ na ndĩ bishopu. Aya. Niĩ gũkua kana kau atĩ ndĩkahe lift, kenjaga. Niĩ gatingĩingĩra ngari yakwa. Ndakwĩra ũguo mũciwe. Nĩ hau tũkoragia tũkauga atĩrĩrĩ. Botiga wa ndaro. Muoroto wakwa gwĩkĩra njaga ũguo uma kĩ? Botiga wa ndaro. Yes. Ndĩracemania na mwanake gate-inĩ hakwa ngiuma rĩ, mena mũtumia wake. No mũtumia wake rĩ, Yes. Nĩ mbura enayo. Ka mbura tu ĩhithĩte nyondo. Ciĩte cindiria. Kuma gĩthũri nginya haha rungu rwa mũkonyo rĩ, hatirĩ kĩndũ. Na mũkonyo rĩ, wĩna Kĩbini. Wĩna kĩbini. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, ndarora ũguo ndĩrauga atĩ Ngai, mũtumia ũyũ arĩ hau anja atĩ, weta Ngai mũhunjia, na ũcio nĩ mũka, na mathi Nairobi. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mũcwe, nĩ kũ bũrũri ũrorete? Muoroto wake ndigwĩciria nĩ gũkenia mũthuri ũyũ. No. Yes. No. He handũ mugire atĩrĩrĩ mwena wa Ndaro. No korwo mũthuri ũyũ menake no ũrĩhaga nyũmba. Nĩguo. No nĩ harĩ ũngĩ wa gũthondeka ndwara. Na nĩ arendwo akenio. Nĩ harĩ ũngĩ wa gũthondeka njuĩrĩ. Nĩguo. Nĩ arendwo akenio. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ gitũ rĩ, ona to Gĩkũyũ, society itũ rĩ, I think it's rotten. It's rotten as far as character is concerned, because mũcoro gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na character. Nĩguo character nĩ kũbomwo ĩbomagwo. In fact, ona harĩ mũndũ warĩ mwarimũ warĩ mwega mũno wetagwo Kamunya wa Giggs Academy. Yes. Anjĩrire atĩ mũndũ agĩciarwo aciarwo oro ũguo, thakame nĩ ĩrahũra, maitho nĩ marona, matũ nĩ maraigua, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ empty tu Nĩ no brain. hakiri. Yes. Hakiri tikoragwo ciandĩkĩte kĩndũ. Aca. Agoka rĩu agĩthomaga agĩthomaga agĩthomaga, na nĩkĩo kana karĩa wonaga gũkũ kangĩthikwo hĩndĩ rĩ, gakwaria kĩhĩndĩ na gakũmenya maũndũ ma kĩhĩndĩ. Na gatuĩke kamũhĩndĩ. Na gatuĩke kamũhĩndĩ. Koguo nĩma nĩma nĩ society itũ nĩ mbuthu rĩu. Nĩ mbuthu, na nĩ ĩbuthĩtio nĩ kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, he kanyamũ ga atĩrĩrĩ, man can see, man can do. Man can do. Yes. Mwana ũyũ waciarwo rĩ, arakora andũ mahana atĩa? Nyina na ithe mahana atĩa? Tondũ na Wandaro nĩ ngwĩraga mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata in child life ta foundation. Mũthingi. Mũthingi ũrĩa gwĩkĩra mwana. Yes. Na Wandaro hĩndĩ njĩrĩga gũkwĩra atĩ the deeper the foundation, yes, the taller the building. Ĩĩ nĩguo. Yeah? Ĩĩ. No rĩu rĩ, foundation cia ciana imwe rĩ ciakĩtwo ta ũrĩa maandĩko ma Ngai moigaga atĩ nĩ mwaki ũrĩa wakire igũrũ rĩa mũthanga. Ĩĩ, mũthanga igũrũ. Yeah? Rũhuho ruoka na Na kĩhuhũkanio. kĩhuhũkanio nyũmba Nyũmba ĩyo na yagũthwo na ĩkĩmomoka. mũcwe ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ ũcio wakĩte mũthanga igũrũ ahũthĩrĩte indo iria ciahũthĩrĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wakĩte ihiga igũrũ. Ĩ material. Koguo ti atĩ nĩ akĩte ũru, mahĩtia nĩ harĩa akĩte. Ĩ mũthingi. Mũthingi mũcwe, mũcwe mũthingi wa ciana citũ githĩ rĩu itirĩ mũciĩ? Ya, cioka mũciĩ ciĩkĩrwo mũthingi nĩ aciari. Na by the way, haha nĩ ndaigua kaũndũ kangĩkorwo ge kega atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mũthingi ũrĩ mũriku rĩ, noguo nyũmba ĩkũrũma. Nĩguo nyũmba ĩkũrũma. Nyũmba yambatĩte igũrũ. Ũguo hwaĩ rĩ, hwaĩ thaa 6 cia ũtukũ rĩ, maragũthagũthire bedroom gwakwa. Ndũĩ rĩu ndũĩ magĩitĩtwo mũciĩ othe. Oh, clearing and forwarding. Clearing and forwarding. Niĩ gwakwa ũtangĩikara sitting room rĩu. Nĩ kũiyũre. Mũcere ũngĩikara. Angĩ marĩ nginya metha igũrũ. Ĩ, na ngacokia ngatho ĩ. Kaba andũ maingĩhe nyama inyihe. Maragũthagũthire thaa 6 cia ũtukũ. Nderwo guka, guka, can you get in? Tondũ gwakwa bedroom no mũhaka magũthagũthe. Twĩna no mekuo rĩu rĩ. Ai, Wandaro No nginya cabi ũikare ĩrĩte na hau. ona tũkomaga na nguo. Hatirĩ bata wa kũhenie. Hatirĩ bata wa kũhenio. Nĩ Wandaro. megũgũkora. Nĩ megũgũkora. Yes. Ndĩrwo atĩrĩrĩ, we had a meeting and we have decided you buy us pizza thaa 6 cia ũtukũ. Ndĩramera, excuse me, I am with my wife and we are sleeping, there is no pizza on my bed. Tondũ warega kwĩra ciana ici stop, no kĩ marĩonaga hingo ciothe kĩrĩa metie tarĩ mũnyũrũrũko. Niĩ ndingĩtwara mwana thaa 6 cia ũtukũ tũkagũre pizza. Nĩkĩ na matuka ma pizza marathiĩ 24 hours? Nĩ gwaku we twaraku. Ehe, ndiĩ mũndũ ndĩratwara. We twaraku mũcwe. Twaraku. Na ndaigua ta harĩ handũ tũngĩrongoreria hega mũno, tondũ rĩ, ũngĩkorwo mũthingi nĩguo mũndũ rĩ, nyina nĩ araruta wĩra, so ithe nĩ araruta wĩra, guka we na inyuĩ rĩu ta rĩu mwĩ haha, mũthingi ũyũ rĩu tũngĩka atĩa, tondũ aciari nĩ mamwagĩra time, tũramũikĩria mwarimũ. Nĩkĩo ũraigua ta rĩu nginya thukuru nĩ iragomirwo nyingĩ mũno, nginya iria itarĩ ciagomwo, tondũ anga twamaikĩirie arimũ. Ona mbere ya mwarimũ rĩ, yes, wariganĩrwo ciana ici nyingĩ ireretwo nĩ maidi. Maũndũ marĩa maingĩ ciana ici cio itirutĩtwo nĩ nyina, nĩ irutĩtwo nĩ maidi. Nayo nĩ Tondũ point. nyina ndarĩ ho. Nayo nĩ point mũcwe. Na maidi ĩno mwarimũ Nĩguo, mũcwe nĩguo. rĩ, Yes. ũmenye ĩreka ũndũ wĩna muoroto ũrĩkũ. Na ũcoke ũmenye maidi ĩno rĩ, ona maidi nyingĩ rĩ, ti cia kabira yaku. Na nĩ ma. Ongerera gĩkĩ, maidi muoroto wayo wa gũkorwo Nĩ mũcara. Nĩ mũcara. Ndarĩ na bata na kĩrĩa. Ndarĩ na bata na kĩ na kĩndũ kĩ ona kĩ. Kĩrĩa kĩreũmba hau. Ũromũcerithĩria mũcara na nĩ atũmaga gĩcagi wone. Nĩkĩ wona makĩhũra ciana tondũ nginya ndarĩ ararĩhwo. Bitterness ĩgaitĩrĩra harĩa ithe tũtiuga arunagĩra harĩa hahũthũ. Nĩguo, nĩguo. Ona rũrigi rũtuĩkagĩra harĩa hahũthũ. Ndwambe ũtige. Mwana waku akĩrũe harĩa hahũthũ. Atĩrĩrĩ Wandaro, niĩ maitũ wa my wife aikaraga gwakwa. Kuma rĩrĩa baba akuire ngĩmũthika Kĩnjabi, about 4 5 years ago now. Tũikaraga na maitũ. Maitũ nĩ arĩ mũirĩtu ũrĩa ũmũthondekaga Caregiver. Na ũrĩa ũmũrugagĩra. Nĩguo. Mũirĩtu ũcio ira ndokĩra rĩ, anjĩrire atĩ he na ujue sasa watoto wamekuwa wengi, sasa tuongeze msichana moja, tondũ onake we mwenyewe rĩ Nĩaratuĩka overwhelmed. Ĩni ndekwenda kũritũhĩrwo nĩ maũndũ maya, tondũ he mwana ũraiga ta rĩu ira ndĩrakorire mena nyunjirĩ wa nyũmba makiuna igwa, matiahota kwĩyacũhĩria, nũ ũrĩ macũhĩria? Ĩĩ, nĩ caregiver. Nĩ mũirĩtu. Nĩ mũirĩtu ũrĩa. Ya? Na aroka nakĩo gĩgĩthethwa. Nũ hatĩire ngui rũcinĩ? Yes. Nĩ mũirĩtu. Nũ ũrugĩire ngui? Nĩguo. Nũ hatire nja? Onake rĩ, na ndĩrona taria ma, ndĩrona taria ma. No rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mĩrĩ wakwa na mũrũme rĩ, ya cami wakwa na mũka rĩ, mĩrĩ na mũthuri we rĩ, tondũ nĩ manjitĩrĩra ciana rĩ, o nĩ mareciria ũguo, nĩ mareciria ũguo. Ciana ciĩ gĩcagi gwa cũwe. Nĩ mareciria ũguo. Na by the way nĩ wega twarie ndeto ĩno tondũ tondũ tũhutĩtwo. Ta rĩu rĩ, niĩ nyingĩrie nyũmba thaa 2:30, mũtumia wakwa rĩ oka twarĩa, ithuĩ twathiĩ na thĩinĩ, twagwatia ga TV gaitũ ndagĩka na nuthu, othe me gũkũ marenda gũcenjia channel, na TV yakwa ĩkoragwo akuona news na magathĩti rũcinĩ, na ũtukũ tũngĩũrwo nĩ toro na mũtumia rĩ, tũkona movie mena yao metha-inĩ. Mũcio ndiũ kana ũranyita ũhoro ũyũ. Nĩndĩranyita ndeto ĩyo. No mainire gaka karaba, gaka karaba ĩhũĩ ngũtema nginya thaa 9 cia ũtukũ, ngũigua ko makĩina sitting room. Rĩu rĩ, ona ũkĩendaga rĩ na ũtekwenda rĩ, ũkwaga kũrwo nĩ toro nĩkĩ? Na ndĩreciria ona mũthingi ũyũ tũraria ũhoro waguo rĩ, no ũrekĩrwo nĩ tiga mũirĩtu wa wĩra, ona ciana cio cienyewe rĩ, ici cioka gũcera na irĩ hau no irekĩra na mũthingi. No, you see, ũndũ ũrĩa wa bata mũno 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 mwarimũ hau, mwarimũ mũcio rĩ, nĩ kwĩyũria ciana itwaragwo kwa guka we nĩkĩ? Ah, we, hau, hau, hau rĩ, hau no ndibe, hau no ndibe mũcũwe. Yes. Hau no ndibe. Tondũ nĩwona ta rĩu ũkũrũ-inĩ ũyũ witũ twĩnaguo, nĩ tũramabatara. Inegene rĩu ũraigua rĩu kũu nyũmba rĩ, nĩ healthy harĩ mũthuri. Nĩ part ya, nĩ part ya irio cia mũthuri. Tondũ rĩrĩa ciana ici irarĩ kwao rĩ, na me thukuru rĩ, mũrarĩ ona mũtumia waku inyuĩ rĩ, mwaririe ũhoro ũgĩthira, ũgĩthira nginya rĩu mũdiscardaga ũhoro wa ngũngũni. Ngũngũni nĩ ya magũrũ maigana. Ta rĩu ona ithuĩ tũkĩrega kũrũa na nyina erwo akĩnjĩra ngũngũni nĩ ya magũrũ 9. Ndĩmwĩra no yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ even. Ĩ magũrũ. Kwa mwena ũyũ na ũyũ. Koguo rĩu ciana ici cioka rĩ, no ikĩhehũraga mũciĩ. Nĩ No, no ũhehũkaga. ngiuga atĩrĩrĩ, Paũlũ. No, botige, reke ndĩkie, Andaro. Mĩithikiri rĩ, ĩtũraga ngaraci. Niĩ no ndwarithie mũithikiri wa mwana? Cũwe no atwarithie? Rĩu yothe nĩ mĩhuhĩre. Yes. Na me bara. Nĩguo. Ta mũthuri rĩ, onawe nĩ ũiguaga, ĩ, nĩ ndaciarire. Problem nĩ harĩa tũcoke harĩa tuma. Magĩtwarithia mĩithikiri rĩ, na me mũciĩ rĩ, mena mũthingi wa future yao. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga nĩ kwarĩ kũnyihia hwaĩ, ciana igathiĩ thingira wa mũthuri, igakĩheo kĩrĩra. Rĩu thingira wa mũthuri rĩ, ta rĩu thingira wakwa rĩ. Tũraga mathingira Amba mũthuri. ũtige, rĩu mũthuri nĩ atũcokia mũno. Nairobi rĩ, na thingira rĩ, well, niĩ nĩ ngĩrĩ, no rĩ, ndĩrarĩrĩria andũ arĩa matarĩ. Nĩguo. Ndĩna kĩjiko kĩrĩa kĩnyamũ kĩrĩa gĩgwakia bonfire. Yes. Na nĩndĩramenyaga thukuru nĩ nĩ kũhingwo. Ndĩna ngũ. Rĩu njakagia ha? Yes. Rĩu twĩ hau rĩ, nĩguo twanjagia kwaria. Yes. Tũkaria. Rĩrĩa ũmahete ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ rĩ, ũkaigua mũndũ ũmwe akwĩrĩte atĩrĩrĩ, twana tũu, guka, what's the name of that star? Ũkamenya nĩwe ũkwĩyaragĩria. Nĩwe ũkũheaga. Na nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ, tondũ tene mũthuri nĩ akinyaga hau na hena kĩrĩra na hena handũ thingira rĩ. Rĩu gũtirĩ thingira. Mũndũ ndarĩ na mahinda. Kanitha nayo nĩ we, by the way, ona kanitha, tondũ inyuĩ mwĩna mũrĩ atongoria makanitha rĩ, kanitha nyingĩ nĩ irĩ programs cia kwahingwo irahutia ciana ici nĩgetha magerie narĩ gũcokio na raini, tũkũmacokia raini Mwarimũ atĩa ũcio rĩu? nĩ ngwarĩtie ngauga atĩrĩrĩ, tuma kiugo-inĩ kĩa muoroto nĩgetha ciana ici ciana ici itũrĩte na mĩindi, tondũ mĩindi nĩwe ĩkoragwo kuo, nĩwe maharagĩria magĩthiĩ thukuru, aciari matigũkĩrĩte. Ciana ici ciainũka mũciĩ ningĩ hwaĩ-inĩ ikore mĩindi, aciari matiũkĩte, wamũira aciari moke ciana itoro ciahinga cukuru. Ningĩ handũ ha mũciari ũyũ ethere ciana taimu rĩ, acitwara gĩcagi. Nĩkĩo ngwaragia ũhoro wa muoroto, tondũ mũciari ũyũ rĩ, nĩ responsibility ũrĩra ithuĩ mwarimũ mũcue rĩ, tondũ ithuĩ twakũra gũtarĩ gwa cũcũ gwa gũthiĩ rĩ, tondũ twahingaga twetereirwo nĩ mũgũnda kuria rĩ, nĩguo twahingaga twetereirwo nĩ mũgũnda kũrĩa tũkũrĩma. Ona mũthee rĩ, agĩka atĩ ũguo akĩriũka kũu nĩ amenyaga reke kĩhingwo, gĩkiuga nĩ kĩhingũrwo ũyũ mũgũnda hatirĩ, tondũ ithuĩ gwitũ ndiakorete andũ a kũrĩhwo a mabuti, no gĩkĩhingwo ũguo twakoragwo twĩnĩtio mũndũ rũthanju rwake nĩguo rũrĩa kũrĩma wa mũira kĩhingũrwo, na kana nĩ tũrathiĩ tuition, wathiaga umĩte ũcokete mũgũnda. Well, mũcwe nĩ ngwĩra mũthuri ũyũ, tondũ nĩ mũthuri na tumanĩtie kũnene mũno, ũyũ tũtiamenyana rĩu, na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩaga gũtwarana na time, time will overtake you. Rĩu mĩgũnda ĩyo twarĩmaga rĩ, ĩkũ? Gũtirĩ. Na nĩguo arenda kuga. Mũtige mũcwe. Yes. Rĩu mwana ũyũ oka rĩ, tarĩu ndĩragũrithirio macini ĩho, niĩ ndiramenya ĩretwo atĩa. Nĩ ĩtagwo PlayStation? Ĩtagwo PS. PS. Eh? Yes. Bandaro, ndikwenda kuga ndĩrarutire mbeca igana, tondũ nĩo mararara nayo. Tarĩu ngĩũkĩra, niĩ ngĩũkĩra ngũmũthikagĩria na mũcwe ndĩ toro. Ngĩũkĩra nĩgetha njũke rĩ, nĩgetha tũke tũthondeke kana ndũkoe rĩ, ngorire othe mena nguo cia toro. Me PS-inĩ. Me PS-inĩ. Yeah? Atĩrĩrĩ Wandaro, wamenya thimũ rĩ, cioka. Githĩ citioka wĩ mũruu? Ona ndĩ mũthuri. Yaya nao Mengenge. Watige mũcwe, mamenya thimũ rĩ, in fact agĩciarwo rĩ, agũkora nayo. Ahoreragio na thimũ, aneagwo katuni cia thimũ. Thimũ ĩno yakwa ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ, ĩdownloadĩtwo tũkatuni na mokire iyo, no ngwĩciria ĩ hakuhĩ kũihũra. O mũndũ aya arenda kũ download kĩ, kũ download. Rĩu problem nĩ rĩrĩ, nĩ aciari matigekĩre maũndũ ma ũrathoni thimũ-inĩ ihinda rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru. Na one rĩu hau tũke, tondũ technology ĩkuo. Ĩĩ, technology ĩkuo. Mũthũngũ rĩrĩa athire ũguo na agĩkora rĩ, nĩ athondekire tũtuni tũu woiga, na tũtuni ona andũ arĩa mangĩrora wega rĩ, hĩndĩ ĩno ya winter rĩ, hĩndĩ ĩno ya kwĩna heho Ngeretha rĩ, nĩ tuonagwo mũno makĩria TV-inĩ nĩ ciana, tondũ ciana hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ icokanĩrĩire, tondũ hĩndĩ ya cama nĩ makuma nja. Nĩwona arĩa nĩ mokire na njĩra ya tũtuni ya kũmenya ũrĩa mangĩ control ciana, na karĩ o kaũndũ wa gũthoma rĩngĩ ka mũthemba fulani. Reke ngwĩre mwarimũ Rĩu ithuĩ mũcwe. kũringana na ũthĩni witũ, tondũ tũtigĩkinyĩte rĩngĩ hau rĩ. Thikĩrĩria mwarimũ mũcwe. Kũrĩa kwanyu kwa Kangĩma rĩ, ciana iria ciĩ kũu irarerwo rĩ, ina thimũ ĩyo ya katuni waiga? Nĩguo ndĩrauga. Reke tũtige gũthondeka atĩ tekinoronjĩ yũkĩte bũrũri wothe. Tiga mataũni-inĩ kwĩna PlayStation rĩ, nĩ gĩcagi kwao kwĩna PlayStation? Ona TV rĩngĩ no yage gũkorwo ĩrĩ Ona nene. TV nĩ ũgũthiĩ gĩcagi ũkore gũtirĩ. Andũ arĩa aingĩ a Kenya rĩ, maikaraga mataũni-inĩ kana icagi-inĩ? Maikaraga icagi-inĩ. Na nĩkĩo kwahingwo cukuru ciana itwaragwo icagi-inĩ igakore maica mau mangĩ nja ya marĩa maikaraga taũni. Majority of the Kenyans maikaraga rural areas, matikaraga taũni-inĩ. Ũguo ti guothe kwĩna tũkatuni twa thimũ-inĩ, tondũ ona thimũ nyingĩ iria igĩcagi rĩ, ti cia touch, tondũ na kũngĩ gũtitũraga thitima, mathiaga kilomita nyingĩ mũno gũcanji thimũ. Nĩwona ũguo rĩ, rekei twarie ũhoro wa ma. Mũciari ũyũ woya mwana hĩndĩ ciothe rĩ, o kwahingwo, kĩhingagwo Wednesday, Sunday. Ciana icio i gĩcagi. Nĩ aramenya nĩ gwa tata we mũrugi, nĩ kwa cũĩ ũrĩkũ. Ĩyo na mũno itwaragwo gwa cũwe. No mũno ndauga atĩrĩ, mwarimũ mũcwe, ũyũ nĩ mũndũ ũrorera responsibility yake. Hĩndĩ ĩyo ciana igũthomaga ndoima kuo, tondũ aroka ũtukũ, arauma tene mũno na nduma, na rĩrĩa ningĩ angĩagĩa na quality time na ciana ciake, nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora mwana ũreruo nĩwe wagwatia kĩbiriti, ciana iria ingĩ ihĩe mwarimũ mũcwe, nyina akarega, tondũ kũringana na nyina mwana wake nĩ mũraika. No mwana ũyũ emotionally nĩ totally detached na mũciari, tondũ matirĩ time. Mwana ũyũ areretwo nĩ mũbaruhia, areretwo nĩ mũikamba, ona no ũkorwo ararigĩrĩirie na mũturũkana. Na reke Aciari nĩ morĩire reke responsibility hutie yao. Hau ha aciari, harĩ kĩndũ gĩtagwo mother tongue, ũrĩa mamu wanyu aragia kana aciari arĩa wakora. Na ithuĩ ta rĩu mũtumia wakwa nĩ Mũgĩkũyũ na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, koguo twaragia Gĩkũyũ nyũmba, no ciana citũ gũtirĩ ũngĩaria Gĩkũyũ. Koguo nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ, influence ithuĩ ti ta tũrĩ twĩ ta aciari harĩ ciana thikũ ici. Mũco ngwendaga kũmũruta mwena bwana wa ndaro raini ĩyo, ndĩmũrehe raini ĩno. Mũciari wothe wĩna mwana ndagĩtĩkĩre mwana wake, akorwo mwana ndarĩ gwa cũwe, tia gũtwara mwana waku kwa brother yaku kana gwa tata wanyu, gwa tata wao. Mwana ũcio nĩ atecagwo na njĩra ingĩ nyingĩ mũno, na ti aciari aingĩ mamenyaga. Nwanyita? Ndiũĩ kana nwanyita. Nĩ ndanjita. Mũcio nĩwona your sister, eh? Nĩwona your brother ndangĩkũrorera ciana ciaku ũrĩa ingĩrorera, ũrĩa ũngĩrorera na ũrĩa ingĩrorwo nĩ nyũkwa na thoguo. Yeah? Na ciana ici rĩ, waganu mũingĩ rĩ, cimenyaga rĩrĩa wacitwara gwa tata na kwa mama, no ti gwa cũwe. Gwa cũwe nĩ hinya mũno cikorwo na mawaganu makĩrĩte njano, mareyumĩria. Makĩrĩte njano. Yeah? Tarĩu nona gwakwa waganu ũrĩa ũngĩkora menaguo mũingĩ rĩ, nĩ kũhingũrĩra mũberethi, magekĩra baibũ, makanjĩria kũminjanĩria maĩ. Rĩu hau nĩ matororokia. Rĩu nĩ matororokia, kũu nĩ kwa guka. Kwa mama rĩ, mwana waku athiĩ akora ciana cia mũrũ wa nyũkwa kana cia mwarĩ wa nyũkwa, yeah? Nĩ andũ ya nĩ cousins ĩ, no hena kĩũndũ kĩngĩ kiumĩraga kũu gĩtagwo tondũ ti witũ. Wa tata. Ĩĩ, nona tondũ ti witũ rĩ, wa tata rĩ, ũgakora nĩ atatĩirio. Nona rĩu thĩna wĩ hau mũcue. Andũ ihinda rĩrĩ thukuru ihingĩtwo, mũndũ nĩ erorere ciana ciake, akorwo itirarorwo nĩ cũguo na guka wao, we wĩrorere. Don't trust any family member with your kids. Wandaro, hau no wĩtĩkanie na ũrĩa njoke njũrie atĩrĩrĩ, ũgĩtwarĩra wambe ũnjĩre kana no wĩtĩkanie, no ũkĩmatwarĩra rĩ, wathi kũmaitĩrĩra ĩ, kana nĩ ũkũmatwarĩra nginya mũrigo ũkũmakinyithia rĩrĩa ũkamoya? We ciana nyingĩ itwaragwo tarĩu rĩ, tarĩu ciakwa irarehirwo ciaigwo hau nĩ Uber, ona tio maracirehire, ciraretwo Uber, ciaigwo hau igoka na mboga ĩmwe. Rĩu ũkarigwo, rĩu rĩ, ciana icio gũikara gũkũ mweri? No ũrĩa kũrĩ, mwarimũ mũcio rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka a bit proactive, nĩgetha tondũ tũraria ũhoro wa kiugo kĩa muoroto, tũtikore tũtikahane tarĩ story tũrarĩ. Hena ũrĩa tũkũrongoreirie, tondũ tugire maũndũ mothe gũkũ thĩ ĩno madrivagwo nĩ muoroto. Nĩma nĩma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩgetha ngatuĩka nĩ ndoya ciana ciakwa, tondũ nĩ ciahinga cukuru, ndĩcitware gwa tatawe, ndĩcitware kwa mamawe rĩ, nĩkĩ nongoreirie gwĩka? Nĩgetha ũngĩrora wone muoroto, tondũ muoroto nĩ mĩthemba ĩrĩ, muoroto mwega na mũru. Ũngĩrora wone muoroto waku ti mwega rĩ, mwarimũ mũcio, wĩna ihinda rĩa kũrũnga nĩgetha wĩke ũndũ na muoroto mwega, nĩgetha korwo ciana icio wacitwara kũu tondũ hihi kwĩna environment njega rĩ, ũgĩcitwara ndũgĩcitware nginya na irio ciao cia kũrĩa cia kũmaigana. Cokera hau rĩngĩ, wa ndaro. Nĩgetha rĩrĩ ndũkahane ta kũu wathiĩ rĩ, tarĩ robbery wathiĩ gwĩka ya irio. Cokera ya irio mũno. Ĩĩ, tondũ ciana itwaragwo na mũtu ũmwe wa ngano na wa ngima na kiro ĩmwe ya cukari, no megũikara wiki 3 kũu. Rĩu wiki 3 kweri mekũrĩa mũtu ũcio ũmwe wa ngima, na magacoka mainũke na kĩnuthu kĩa mboco, mainũke na kĩnuthu kĩa mũtu wa ngima, mainũke na iria kĩbũyũ kĩgima, mainũke na jogoo 2 na matumbĩ ture. Mwarimũ, he ũndũ wa ndaro arakunya atekũmenya. Gũtirĩ kĩndũ gĩ thoni ta guka mũthĩni. Gũtirĩ kĩndũ gĩ thoni ta cũcũ mũthĩni. Na gũtirĩ kĩndũ kĩaũraga mũndũrũme nguo ta guka mũkombori. Ĩ, we nawe nĩkĩ kawagera ku? Atĩrĩrĩ, Ũgĩkorerwo nĩ gwatuka. Githĩ ndũtwĩrire tũ hit the nail on Nĩguo the head? nĩguo ĩĩ, nĩ kwaria Yeah. nĩ kumũkania. Guka wĩ mburoti na nĩ areherwo ciana na mburoti ĩno rĩ ĩna kabira ciothe, ũra expect atĩa guka ũyũ akahota kũthomithia ciana ciake mũtugo? Nĩ Ngai ndĩraria ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai, reke mũndũ agĩgatuĩka guka rĩ akorwo ena hake mamũcwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũragaga mũndũrũme ta wĩ guka mũkombori na wĩna airĩtu ana na anake atatũ na nĩ wareherwo ciana, ndũrĩ itumbĩ tondũ ndũrĩ handũ ũigĩte kagũkũ ya ndũrĩ nginya nyau tondũ ciana icio itingĩona gĩa gũthaka nakĩo. Njĩre mũikai tũ Ngai nĩ atwendete mũcwe. Twethe indo. Aca tũgĩgako. And by the way, mũcwe, ngwĩre kaũndũ hihi Wandaro no akamenye makĩria hihi gũgũkĩra. Money is a spirit. It's a spirit. By the way, Jesu aciĩtĩte mammons. Huh? Na mammon nĩ ngai ya kĩngiriki yarĩ ya ngai cia mĩhianano. Koguo rĩ, rĩrĩa mũndũ athiĩ harĩo rĩ, etĩkagia spirit ĩyo nĩ ekaga atĩa? Nĩ Yoka harĩ yamũkora. we. No ithuĩ rĩ, riches iria Ngai atũheaga rĩ, it's not part of mammons. Koguo mbeca nĩ kwarĩrio ciaragĩrio ya na nĩ ngwĩra andũ othe mathikĩrĩrie, arĩria mbia. Warĩria mbia in the spiritual world, ũcoke ũthiĩ ũrutithie moko maku kawĩra kani ciarũrũkaga hau nginya ũkoragia atĩ "Ĩ, niĩ ndona baida tona ndona ta ndaiya." Ti kũiya, nĩ warĩirie roho ũcio wa mbia na woka kũrĩ we. Wacoka rĩrĩ, nĩgetha cioneke rĩ, maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Deuteronomy moiga atĩrĩrĩ, mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa ũmũheaga hinya wa kuona ũtonga. Ti ũtonga aheanaga, nĩ hinya. Oh, nĩ hinya wa kuona ũtonga. Nĩ hinya wa kuona ũtonga. Tuĩka nona rĩu tondũ thukuru nĩ yahingwo rĩ, nĩ mwareherwo ciana rĩ, teka atĩrĩrĩ, thiĩ Marigiti, gũra mboga kana nyanya, o kĩrĩa ũkũgũra, ũkociare hau, mere atĩrĩrĩ, ikarai hau mwendie manama marĩũka mũciĩ na mbia. At least you have to do something to attract them, to attract money. Tiguo ndĩrarigwo karĩ atĩa itagĩkaga. Ona njetereire ũnjĩre ũnjorere. Aca, gũtirĩ gũgũcorera, ndagũcorera mũcwe. Mũcwe, ũkĩrire tareke Wandaro mũcwe piũ piũ terathikĩria. Ũkĩrire thaa cigana nĩgetha ũke studio? By the way, njũkĩrie 9:30. Andũ aya, ũkĩrire 9:30? Yes. Inyuĩ mũratũthikĩrĩria rĩ, 9:30 uma kũ? Matikwĩmenyaga. Nĩ ũra expect mũhanane na mũcwe? Oh, ĩ no nginya. Mũcwe mbia. Nĩkĩo no haha wauga nĩ ciĩtagwo. Nĩ ciĩtagwo. Rĩu hau tiho ingĩenda menye ũrĩa Ciĩtagwo na njĩra ĩno: rũcinĩ wokĩra, ũtanaruta magũrũ ũrĩrĩ, Mwathani, nĩ ndarathima mũthenya wakwa na nĩ ndathambia kũrĩa guothe cirĩ ciũke cingũre nĩgetha hote kũmiti maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie, tondũ maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩtie ti ma kĩroho. Betũrũ ti kĩroho, mũtu wa ngima ti kĩroho. Yeah? Ciothe irenda mbeca. Ũgacoka nawe ũkoima, ũgatinangia igwa ciaku, ũkaiga hau bara. Ũciethe. Ũgakora mũndũ ũmwe oka auga, "Njohera ciothe." Tondũ ena party Saturday ĩrĩa ĩngĩ na nĩ arenda ngogoyo nĩ ũndũ wa gũthondeka gateni. Nĩguo nĩ twerwo ithano ithano nĩ kĩgoci. Ĩ, kĩgoci nĩ arĩra Wandaro ithano, nĩ ndaigua. Nĩguo. Wandaro, we rerwo ithano. We warigwo kũrora kahira rĩ, wĩna namba yakwa. Ni ngote karĩ ndũ ici. We kira we. Reke njũrie atĩrĩrĩ. Ũguo mũtungatĩri oiga, tondũ nawe ũrĩ mũtungatĩri rĩ, na nĩ aria ũhoro wa gũcietha ona wĩre ciana ithiĩ cige mboga. Ndũmĩrĩri ndĩgũtũma tuone indo. No ngwĩra atĩrĩ, mwarimũ mũcwe, Ngai atũheaga ũtonga na njĩra igĩrĩ. Wa mbere nĩ ũkorwo he kĩndũ ũreka. Ta rĩu ũrĩa mũrĩmi arĩmaga akona indo akendia, toguo bishop O aroiga. ng'ombe ĩgaciara ndegwa, Ng'ombe ĩgaciara. akarera ndegwa akendia. Akendia kana mũgakama, mũkendia iria, ũkorwo wĩ kĩndũ ũrendia. Ĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩ Ngai arathimanaga nayo nĩ ũkorwo wendagia services. Ta ithuĩ rĩu gũkũ twendagia services, no gũtirĩ kũndũ Ngai aheanaga indo. Ũkirĩte ki. Tondũ Ngai rĩ, matu-inĩ gũtithondekagĩrwo mbia. Githĩ ndagũthomera mũhari ugaga agakũhe ũgĩ wa gũthondeka ũtonga? Auga hinya. Hinya wa gũthondeka ũtonga, nona tondũ Ngai ndara ũguo. Githĩ tũtionire nawe haha kavidio mũndũ arera andũ atĩ kanitha-inĩ atĩ inua simu, atĩ onire sema thimũ ũguo. M-Pesa, sema Hakuna. M-Pesa. Kwaire wakie gatoci, wakie gato, koguo nĩ maheni. Nĩ maheni. Nĩ ũkora, nĩ ũkora. Ũcio nĩ ũkora. Nĩ ũkora. He mũtumia maitũ ĩ. Yes. Wandara ũnjĩre na haha mũthikĩrĩrie, maitũ ũcio wakwa rĩ, arĩithĩtie ng'ombe. Nĩ mũkũrũ no ena ng'ombe njega mũno, nona nĩ ũraimagine ng'ombe ĩgĩciara mahatha, na mahatha maya ng'ombe yaciara rĩ nĩ ma mori. Ũndũ ũcio ũngĩwoya atĩa? Yaciara mahatha ma mori. Mahatha merĩ ma mahatha ma mori. Nĩ kĩrathimo. Yeah? Ng'ombe ĩno yaciara rĩ mahatha merĩ ma mori rĩ, tiga kwamba kũrora mahatha merĩ ma mori, rora atĩ mũtumia ũcio nĩaima na ng'ombe, koguo nĩ ararutĩte kĩo gĩa gũcaria ng'ombe. Ararĩ na ng'ombe. Ararĩ na ng'ombe. Yeah? Rĩu rĩ, tiga gũtinda ũkĩarĩrĩria ũhoro wa mahatha merĩ ma ng'ombe. Ararĩ na ng'ombe. Ũcoke ũre ng'ombe ĩyo ĩgaciara mahatha rĩ, wĩra ũrĩa mũtumia ũcio amĩrutĩire wa kũgĩra mahuti kĩanda. Ona ĩngĩgatuĩka nĩ yakua mahatha wega na ya delivery, nĩ ng'ombe nginya he cumbĩ. Nĩũkandona. Nĩ ĩkaheo kĩrĩa kĩrabatarania. Ĩroretwo na njĩra ciothe. Ira ira ndĩrarĩ na athuri handũ tũraikarĩte hwaĩ hwaĩ, ũrĩa athuri twĩgĩikaraga, o andũ karoko kao nĩ harĩa marĩa maikaraga. Ndamera athuri, Kamung'eco. Ĩ, kamung'eco gaitũ. Ndamera athuri, rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota thĩ ĩno na ũtuĩke successful ũtarĩ na Ngai. Nĩguo. No ũkorwo kanitha-inĩ na ũthĩne completely, tondũ wĩ kanitha-inĩ ũtarĩ na Ngai. Ĩ. No korwo watigire njohi ti tondũ wa kũhonoka na kwenda Jesu. Nĩ kũihĩtia. Nĩ kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, wanyua rĩngĩ nĩ ũgũkua. Kĩhonoka. Rĩu ũkĩona harĩ ngĩthiĩ rĩu rĩ, no kanitha No kanitha-inĩ. No kanitha-inĩ. Nĩ nĩkĩ ndĩragũcokia Na rĩngĩ Wandaro? nĩngwĩkire rwĩmbo rwa Warũkemi rwa ti kũhonoka wahonokete. Nĩ nĩkĩ ndĩragũcokia? Ndĩragũcokia muoroto. Kanitha ĩna andũ aingĩ mũno mena muoroto mũru. Na nĩkĩo mathĩnaga marĩ o kũu. Kwa Ngai ũcio ũheanaga Kwa Ngai ũtonga. Ũcio ũheanaga ũtonga rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno no muoroto wao nĩ mũru. Ona by the way, Wandaro nĩ akũhete example harĩ mũirĩtu ũroraga akona harĩ kamweke angĩandĩkwo handũ harĩa kakona-inĩ ka wabici ĩ, akahonoka na akanjia kũgũtha rwĩmbo. Simple. Gwethwo mũndũ wa kanitha ũcio tiwe gũgĩikio hau. Na akona wĩra. Koguo arahonokire one wĩra kanitha-inĩ. Ndakwĩra muoroto nĩ muma na programu njega mũno rũcinĩ rũrũ, na Ngai amũrathimage na Amen. na akarathima programu cianyu. Na nĩ wega, ndagĩka citũ nĩ ta ciainĩkĩrĩra. Harĩ mũndũ wĩtagwo Professor Kibisi aranjĩra atĩrĩrĩ, we nake arauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo grand pass kana maguka mena indo, hatirĩ bata wa gũtũma ciana na kĩndũ, no ũngĩkorwo ndarĩ, he bata. Nĩ aretĩkania na inyuĩ na ũndũ ũrĩa ndathoma, na nĩ ngũtũra ndirikanaga, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta guka mũthĩni. Nĩ mwagĩthiĩ mũno. Nĩ Kamau wa Raneti, nĩ mũthuri mũrata wakwa ndagĩtarĩ. Bishop ya Rukemi. Guka mũthĩni ti kĩndũ kĩega. Na kĩgoci wa Waimĩri. Na ti kwenda, reke ngwĩre we. No mũndũ angĩhota gũcokanĩrĩrio nyinyi-inĩ rĩ. Botige maũndũ mamwe in life nĩ choice. Hau nĩ ngũndiba nawe. We ũtũraga ũndibaga naniĩ, no nĩ sawa. Ĩ, maũndũ mamwe in life nĩ choice. Yeah. We have the same God. Gũtirĩ Ngai igĩrĩ, nĩ ũmwe. Approach ĩrĩa ũramũ approach nayo rĩ, no ĩtũmaga ũgĩe na repercussion. Na warie. Na warie approach ĩrĩa ũra approach Ngai. Na nĩ ndĩgwetha nĩgetha menye nĩ atĩa ingĩka ndĩhutie, tondũ itikoragwo irĩ njũru tiga nĩ ikĩaga. Aca, ndamũkora na Wandaro handũ ĩ. Wandaro iga atĩrĩrĩ, na mũcwe ũmenye nĩ rita rĩakwa. Ĩĩ, nĩwe wandĩhĩra na akiri ya mbirũ. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩkorwo ndarĩ ona ndangĩringithia. Angĩkoiga nĩ rita rĩa kerĩ. Yes. We ngithe nawe ndũrarĩ na rita rĩaku. Nĩguo. Ũguo nĩguo maica marenda. Maica ona matirenda mbeca nyingĩ, no matirenda kũhinyanĩrĩria. Nĩ hega. Thank you. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Yes, tuma na mũndũ ũgwĩtwo wa Ndaro na Bishop Paul Kuria nĩ ũndũ nĩ makoragwo na tabarĩra yake na ndũkoe rĩu magĩũkĩte ũguo mbere ya makĩingĩrĩte. Ndakiuga tondũ nĩ hĩndĩ rĩu gĩthomo gĩkĩrĩ kĩhinge, tũgĩkorwo tũgĩtiringa tũkĩrung'a kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, na no ndĩrona mawoni maku haha na harĩa ũkanjĩra kũringana na ũrĩa wakĩigua. Nĩ wega mũno. Kamau wa Raneti ũyũ akoragwo arĩ ndagĩtarĩ na mũno makĩria ya mothe aumĩte Karau. Nĩ wega mũno andũ a Karau. Harĩ mwarimũ ũgĩtwo Mr Gĩthĩnji, nake akoragwo ũrĩ kũrĩa Kĩanderi Girls, nĩ aranjĩra hau hakĩrĩ hega. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kĩbugi, Kĩbugi wa ngũkũ arĩ kũrĩa mwena wa Marĩira, nĩ akanjĩra nĩ hega. Ciro wa ciana nake arĩ kũrĩa mwena wa Kĩanyaga, akanjĩra nĩ hega. Harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ũgwĩtwo Cikũ wa Ndũma, nake akanjĩra nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Shebesh arĩ kũrĩa mwena wa Mwea, na Shebesh harĩa Mũrubara nĩ harĩ mũtino wahanĩka mũno mũno, mũtino mũru mũno. Hihi ko wamenya no ũkĩnjĩre ũrĩa hathiĩ. Na nĩ aranjĩra Shebesh aranjĩra ningĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta cũcũ mũthĩni. Ndeto nĩ ĩgakinya handũ ĩnyitane. Cũcũ arĩ gũthĩna ningĩ rĩu anga nĩ kwarehe thĩna makĩria, na ũcio nĩ mũtumia ũrakorwo akĩnjĩra ũguo. Nĩ ngatho cia mwanya we tũrakĩnyitanĩra oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Mark Adams Nyaga Gĩcobi ũrĩ kũrĩa mwena wa Egerton. Na ũyũ ndiũĩ kana nĩ engineer, tondũ engineer wa gĩciaca nĩ tũramenyire nĩ ũrĩkũ. Rĩu ũyũ ndiramenya kana nĩ bundi kana nĩ engineer. Na rĩu thaa inya nĩ ehanda. Reke tũigue Ng'ang'a wa Njoroge marĩa atũharĩrĩirie, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. Inoro Rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ anana nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino mũũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũhoro makĩria ugĩte mũtino ũcio ũkuruhanirie rori ya mĩrigo ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na tukutuku. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa borithi irathĩro rĩa Mwea Stephen Okal oigĩte anana acio makuire hau hau na angĩ atatũ matigwo na nguraro njũru. Harĩ anana arĩa makuire, atano nĩ arĩa mauma rori-inĩ, erĩ marĩ andũ mauma mũkĩra-inĩ wa barabara nake ũcio ũngĩ ũmwe oima tukutuku-inĩ. Tukutuku ĩyo yuma na arĩmi mekwerekeire thikimu-inĩ ya Mwea kũhanda mũcere moimĩte mwena wa Kĩmbembe. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya, kũrĩa ningĩ arĩa magurarire maramũkĩra ũrigiti oro thibitarĩ-inĩ ũcio. Njĩragwo Bishop Carson wa kanitha wa Oasis of Love Church Mwea. Tuma na kesho ũtukũ twarĩkia rũcinĩ ndainũka ndatiga andũ makĩrĩkĩrĩria, no ndakinya nyũmba ona itaikarĩte mũno ndahũrĩrwo thimũ nderwo nĩ kũrĩ mũtino woneka haha hakuhĩ na Sirota. Ndoya ngari ndacomoka gũkinya ndakora kũrĩ andũ aingĩ mũno makuĩte, na nĩ kũrĩ andũ mauma thibitarĩ arĩa ahotire gũkua ndakua ndatwara Kĩmbĩmbĩ thibitarĩ na nĩ marathondekwo, no nĩ kũrĩ angĩ magĩkuĩte marageria kũrutwo thĩinĩ wa ngari ici. Kũrĩa thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ, niĩ ndakuo mũrĩa ũgũtigarĩte haha ndauma mũringe mũno ũcio, na ũcio nĩ mũcirika wa kanitha witũ. Rĩu ũcio nĩ ngorire angĩ makuo. Ndakinya Kĩmbĩmbĩ ndakora kũrĩ mwanake ũmwe munĩkangu magũrũ mũno, No andũ erĩ ndagĩtarĩ nĩ anjia nĩ megũkoretwo maku. Njĩtagwo John Mũriũki. Kĩroko ndĩ cuguri-inĩ ciakwa cia gũtwara iria ya mwa nĩ ndacemania na mũtino mũnene mũno wa barabara aba ngurumo ya Red Soil. Mũtino ũcio wa kurubania rori ya Falco na tukutuku ĩrĩa ĩgũkuĩte ambiria matanyihĩire 10 na kĩndũ tandũ kũrĩ mo matwarirwo thibitarĩ matekũigua me in critical condition. Tũingĩre Kiambu kũrĩa aciari gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru nĩ morĩtio kũmenyerera ciana ciao rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana. Nĩ kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩu rĩrĩ gũkoretwo na mũndũ ũrarũma andũ Ruiru oro ũguo Kiundutho na ndarĩ araikio ngono. Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ciana cirĩkĩtie kũrekererio kũrĩ aciari ao thutha wa mathukuru kũhingwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana. Aciari nĩ morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana ciao na oho gũtigĩrĩra citinaregenyũka kĩmĩtugo. For example, area ĩno ya Ruiru kwĩna mathĩna na maũndũ maritũ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Ta rĩu juzi nĩ kũrarĩ na vampire na ciana nĩ ikwenda imenyererwo mũno, ona ciana imenyererwo mũno nĩ ũndũ kwĩna andũ matuĩkĩte a kwendia bangi na kwendia drugs. Mamenyere ciana itikae kwenderio bangi na drugs irĩkũ icio. Maũndũ nĩ maingĩ gũkũ nja. Wa mbere nĩ tũmenye atĩ thimũ nĩ ciokire, kwĩna insecurity nyingĩ mũno, ciana nĩ irora na rĩu ona nĩ tũraigua nginya kwĩna vampire. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria aciari mũno nĩ mamenyerere ciana ciao na magerie mũno makorwo makĩmenya hingo ciothe harĩa mwana arĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire thukuru-inĩ wa Ruiru Star Academy. Kaca cia mĩthemba yothe haha, Kĩnjaruo, Gĩkũyũ, Gĩikamba, maũndũ ciothe ciuma gũkũ. Rĩu ũhoro nĩ hau tondũ kaca ĩno rĩ nĩratũma ciana ikamenyana. Ũrona ciana cia Gĩkũyũ no nĩ irĩ na Kĩnjaruo, ciana cia Ikamba no nĩ irĩ na Gĩkũyũ. Rĩu thatuĩtwo nĩguo matũrĩnĩtwo, nĩguo mwana akĩina onakorwo ndaramenya ruga no nĩ aramenya araria Kĩnjaruo. Na ciana nĩ ikũhota kũmenya kabira o kabira maikaraga atĩa na mekaga atĩa na mĩarĩrie yao maragia atĩa. Atongoria makĩũrio gũkorwo marĩ mũhiano mwega harĩ kũhunjia ũrũmwe wa ndũrĩrĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ na ũkabira tũtukanĩte gũkũ ithuothe, kabira ciothe, twauma Mombasa, twauma Western, twauma kũ. Ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ no nyende ũndũ ta ũyũ ũhanĩkage kaingĩ nĩgetha tũhũrane na ũkabira, tũtigane na ũkabira biũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ikũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 loco. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Kujipanga na CoBank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu.